very well. Na hari tafarira tuliha gukurehera kundu guku icunje ithano onwa hihi no interacted na cio muno makiria no cionete no ciguite kana ukiwa cikiarĩrĩrio cia ũrĩa ithandũ kũrĩa mathani ũguo gũtuĩkaga rĩkĩrĩnyaga rĩũkie rĩikaraga andũ mora mathiaga kũ no anarĩona nĩ rĩkoneka nĩ rĩkoma nao ũgathiĩ atĩa na nĩ kĩ athuri makĩhoya marore kĩrĩma gĩa kĩrĩnyaga maũgĩthai na maũndũ mangĩ he maũndũ meyumĩrĩrie he mũthuri weyumĩrĩrie na ndeto icio nĩ tũthiaga kwaria rĩngĩ ngacigweta ngacoka ngoka ciana cia mũthenya ũngĩ angĩ manjũragia ndeto icio ciũragaga nĩ cia mũthenya ũngĩ nĩ cia mũthenya ũngĩ kaimwe ũtangĩgĩtũrehera mũthenya ũkinye wa mbere mũthenya nĩguo ũyũ na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maya mũno makĩria na mũthuri ũcio wagwetire iyo ndũmo kiuga ngonja kidogo mũthuri ũcio arauga atĩa nĩ maũndũ mau arauga nĩ mama nĩ handũ hau ndanakorwo ho nĩ ndanahona wathiire atĩrĩrĩ harĩ mamwe ma marĩa tũkwarĩrĩria nĩ atĩ mwaka-inĩ wa 1987 mĩaka ĩrĩ tu thutha wa gũtwara cira kũrĩa Dicastery St. Peter Square kũrĩa Rome na cira ũcio warĩ wa gũthitanga mũndũ ũgwĩtwo Aureli Jacoba Masede yani Sister Irene Stephanie Nyatha atuo mũthure meharĩrĩria ma ũke nĩ moke nginya gũka agatuĩka mũthure ndarĩ ũhoro wa Bishop Caesar Maria Gatimo ũrĩa wakuire mĩaka ĩrĩ thutha ũcio no akua harĩa athikirwo gaburi yake hakiumĩra mwaki akĩhĩa na ũngĩthiĩ kũrĩa akdiocesinĩ ya Nyĩrĩ harĩa athikĩtwo kĩrĩma ũrĩa wamũsaksidire tũhutĩcia kĩrĩma kidogo kĩrĩma we nĩ akuire 2007 no ũngĩririkana 1994 onake nĩ cithiaga kũhutia ũcio kĩngĩkũra tũhorera nĩ cia mũthenya ũngĩ tondũ 1994 nĩ amũrirwo nĩ Moi gũkorwo agĩtongoria kamĩtĩ ĩrĩa yathuthuragia ũhoro wa devil worshiping kana ũhoi wa ngoma na ũngĩririkana 2002, 2003, 2004, 2005 mũndũ wothe wathiaga gũkũngũĩra igongona rĩa mitha kũrĩa mĩena ya Turbo Hill kũrĩa kauntĩ-inĩ ya Nyandarua mĩena ya Nyahururu no maririkane kĩhunjio gĩa kĩrĩma hĩndĩ ĩyo kĩarĩ kĩrĩkũ nĩ ũkũririkana ũgĩtuĩka na kĩrwo na nĩ gũgaga kauga thĩ nĩ ĩingĩhire mũno ĩgũbatara kũdipopulatwo kana kwĩ hĩndĩ ĩgũthiĩ kũu kũhunjia andũ magacũnga gũcũnga tahorera ciana ndata cia mũthenya ũngĩ ndĩgũcacĩria kahora tondũ commission yake marĩa yonire ĩndĩ ya investigate ũhoro wa devil worshiping andũ ta Freemason andũ ta Illuminati andũ ta the Knights of the Columbus na angĩ he riboti yaumire na riboti ĩyo tũrĩũkaha tũmĩcacie tigana kĩrĩma nĩ ahurũkire 2007 tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maingĩ tũcoke he Maria Gatimo Maria Gatimo kĩrĩa gĩtumaga kana kwĩragwo mwaki waumĩrire harĩ indo owete kana mathaga magongoni marĩa marutaga magongona kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga mathaga mau monekire kũndũ gwĩtagwo ũthaya hau nĩho tũgũka twarĩrĩrie tondũ rĩu nĩho gũkoretwo kwarĩrĩria maũndũ merĩ kũndũ gwĩtagwo Karĩma ũthaya kwĩragwo ũthaya mathingira kenda marĩa marĩ ikũmi kĩmwe tũkĩna mũbĩa good rĩrĩa tũranyitana kĩmwe tũkĩna mũbĩa kĩu kĩmwe nĩ gĩa Karĩma rĩu hau nĩho tũgũka tondũ magathaga mau mathiĩ Rome marehire thĩna mũingĩ mũno ũgĩtuĩka maticoke kũrĩa maumire macoka hihi gwathire atĩa magire Caesar Maria Gatimo atĩa magire kĩrĩma atĩa kairo gwathire atĩa wĩragwo ndaoparĩtaga kuma kũrĩa akdiocesinĩ ya Nyĩrĩ tagwo St. Teresa Cathedral no rĩrĩ tareke rĩu tũcoke thutha kahora tuone tũrũgano tondũ mũthuri tũkĩrĩ nake rĩu nĩ marĩa ngwĩraga ma mũthenya ũngĩ reke tũhutie manini mau mangĩ tũkahutia tondũ ndĩrĩ waika mwena ũrĩa ũngĩ harĩ na mũkui mũndũ wa ngarama ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo waithaka wa kĩnyua ona nĩ gũtũhe
muthigi murumuguo wa tafarira ya umuthi na kwiragwa tiriri muikaba agirate kindu giake kiure augaga onakorwo ni miaka 10 kiu dateire no gakiona no gigacoka na kogu na ithuko kwa Thombe TV hari tafarira iria ciothe tukurehagira na direti kuria geni muona maundu maria mari ringi makamuritohira ringi makamukenia mukogwa mugeni ucio ni tukwenda gacoka ringi ngaka gwira muthenya wa umuthi ati ni tuonaga comment icio ciothe na ona tungigaikara ona ithuo miaka igana mugeni ucio no tukamucokia guku gwa Thombe TV ngaka gwire no turagithie na mbere na kwega niguo tuherie igago nyumba-ini ya Gikuyu no mbere nene mbere atuingirite ndirithi-ini ya muthenya wa umuthi ndina maundu matatu wa mbere ni gugucokeria ngatho we mwiroreri na muthikiriria wa Thombe TV inyue hindi ciothe tafarira tukirekereria uguo kuria YouTube mukoragwo hau muri a mbere kwirorera ni turamucokeria ngatho ni tukauga ni wega na tukauga ni wega ni undu wa wihokeku ona wiroreri wanyu wa keri ni kunyita ugeni ma fans aria ni hindi maraingira guku gwa Thombe TV guku tukwiraga uyu ni uthamaki tukamunyita ugeni na tukamwira mukinyirio hau na ria gatatu nario ni ihoya ni wendete Thombe TV ni ukenagio ni tafarira cia Thombe TV nituga ni ngatho no riu no tukona ihoya rimwe tu ona tuthanambia show ya muthenya wa umuthi utuike wa gu subscribe utuike wa kuhura kirore tukwiraga ni undu muhuthu muno tondu no kurora hau video iri title hau thiona Thombe TV wona kiugo subscribe ugakihuti ihenya muno nigetha tukorwo tukihota guthie na mbere gukuhurira tafarira ingi nginyaniru ndereti ingi njega subscribe iyo yaku kuhinya tu gwikira kirore uguo gutuhotithagia gukinyukia ikinya ringi gutuhotithagia ona gukinya kuria tutakinyite gutuhotithagia ona agenia cia gitwari twarehe hana ni muga atumarehe wahura kirore ukoragwo ututeithitie muno na ukoragwo utwirite no muthie na mbere koguo iyo ni support iria nene muno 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 ungituhe muthenya wa umuthi ndugi subscribe na tukwiraga ati waithaka ndungihakorangi ona ningi ndungigua ruo na ndungigua ruo niguo ii ni maundu magithi maikarite wega uguo na tukwiraga gukuga Thombe TV Thombe TV ikoragwo rungu rwa kambuni nene kambuni itagwo the East African Royal Bird guku tukwiraga ni investors backbone ahaha o the East African Royal Bird ni hari kambuni ingi kambuni iyo itagwo Vipimo Africa tukwiraga iwe rio riko no turameruga na yahia no turikurehera maundu mayo no ni kuri kambuni ingi itagwo the Bravo Republic guku ni kuo guoko kwa wonjoria kwa the East African Royal Bird na nikio the Bravo Republic ikuoneire mugunda mwega muno wi kuria Kajiado County mugunda uyu wi hakuhi muno na Kajiado Town na mugunda uyu tuwitite Kajiado Royal Garden Phase 2 niki ni tondu phase 1 iyo ni twamiheririe thabuinä ya tutia kwiria uhoro wayo muno no riu phase 2 turaugire no nginya tukwire uhoro wayo tondu guku gukite na mifago miega muno turakuwa ni controlled development ni tondu guku kwina mifago mifacirire tarigwo korwo ni nyumba iria andu magwaka kundu kuria katari nyumba kirorerwa nyumba njega na kundu gakwira atia kundu guku ri kwina motungata mothe ungibatara mathibitari mekuo mathukuru mekuo ugitiri wikuo mai mekuo kiria giothe ungibatara giguku na ningi mugunda uyu wi hugururo-ini cia mukawa wa riri mukawa wa gikiro kia njata ithano mukawa wa Le Ruat Log Resort the hauti hega na ningi wi hakuhi muno na ofici nene cia Kajiado County Government Headquarters ungienda kumenya maingi megie mugunda uyu ni ndigukwira muno uhoro wa mugunda no waranirie na ithuĩ kuria diaspora uikorwo wi diaspora twina ofici kuria Phoenix Arizona koguo waranagiria na the Jogus njogu imwe itagwo Peter na iyo ingi itagwo Simon acio ni ungienda any other details cia mugunda ona ungienda magikuiyira kamwe Kenya makuonie title ni we no ni magukuonia na kuo guku bururi-ini
Twina Mr. Joseph Maina, niwe sales director. Onake no aniria nake, na bani raciona hau thi. Aniria nake, umurie kiuria ogiothe ungikorwo nakio. Na ningi na guku bururi-ini, twina ofici county-ini ya Nyeri. No hau ri, ndigutenderia muno tha ici, ni tugukwira uhoro wayo o tugigithiaga na mbere. Na ningi, Thombe TV ona ugisubscribaga, no aga ngulirikania na kuona utwararamitie motungata maitu. Niki? Tondu riu ungikorwo na igongona o riothe, ungikorwo na uhiki, ungikorwo na mathiko, ungikorwo na itara, ungikorwo na iruga, ungikorwo na irua. Ni nginya irua? Irua ni tuguthii gukava. Ona mararanja. Ona mararanja. Mau mothe. Motungata mau mothe riu ni tuhingurite. Na ningi ona ungienda gwikirwo advert. Kana ukorwo hena property urenda ku dispose. No kwaniria na timu itu na ni tugukorwo tugikurutira wira mwega, wira mutheru, ni tondu nginya twina creative department. Iyo ni tari we woka. Woka na idea yaku, the department yu ikaigua idea yu, makona ni njega, makamithondeka, ikagagira makiria. Kianirie na ithuĩ, tukugira rukemi rwa ũtonga. Waithaka. Thank you muno muno wa boy. Na muno makiria ona maundu mangi ta kũrĩa mĩena ya Mairo inya. Kũrĩa na property cia the Bravo Republic. Cirĩ okuo. Na kũrĩa Ngong Town. Nĩ ũhoro wa ma. Property cia the Bravo Republic. Cirĩ okuo. Tukithiaga HR ni gukorwo akiingira rama getha kimere nginya kuria mangithii no ofici citu ahote kuonania niguo ngimunyita ugeni ni wikaine muno riu tukiambia ndereti wega ni wikaine muno tondu ni mugongoni munene ni mugongoni mukaru na he maundu akuhutia yes he maundu akuhutia na akarare arĩa mama gukararwo no angionaga haha show-ini gwa Thombe TV na tondu nio makiwaine uria mekaga na uria mekanaga horo ni megutuhe ningi mumenye wega na magongona thutha hani ni ndu aka background ungirora tu thutha wa gibaki kuoya wathani ni aikarire o ihinda nini agicoka agithii into a coma mĩeri ĩnana Kenya gutirĩ na president aria mathanaga ũmwe wao ni mũrũngarũ Sheriff FM akina mũthaura akina murungi kiraito murungi the 5 frames eh ni tugukire show yo o guku gwa Thombe TV na mundu gwito deep state esa ukioni ti wethe no kuhede gwakinyire mugumo warinja kwa mundu gwito Chris Murungaru ukigwa ugituika no ri munene tondu ndita wari president kana no wari minister wa interior kana wagitiri wa bururi uguo ni tawe nginya hindira 5M ciathanaga niwe wari at the helm kana niwe wari gitwe kianjamba ciathanaga hindi yo president atari kuo na mutingiamenyire tondu mungiamenyire ni guthii igoti-ini wathii igoti-ini gutuike it's not fit to run the country gucoka githurano nikio kwahithirwo muno no cio hindi akorwo ni tugwikiire we kenyana hau mugumo uyu wagwa agongonie ni metirwo wa Chris Murungaru nigetha mahote gutaura githweri giki na mahote kuruta nginya mburi ya horo hiyo mburi ciathĩnjagwo igĩrĩ cikĩ nĩ wagongonia rĩ ũmwe wa arĩa maneirwo arĩ mũndũ ũgwĩtwo Mathenge Wairegi ũcio wĩtwo muonete gũkũ gwa Thombe TV nĩwe mũgongoni mũnene mũno Gĩkũyũ-inĩ ũcio ũngĩ arĩ mũthuri ũyũ Mathenge akiuga nĩ yakwa ndĩ kũhutia ciarĩ gũthecwo nĩ mũthuri ũyũ mũthuri wĩtagwo atĩa tũgwĩte tagwo wacira wa Gathiarĩ ndĩ mũgĩkũyũ na ndĩ mũgongoni na kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie gongoni gongoni wakwa ti wa gũka kwĩigĩrĩra niĩ nĩ kwĩigĩrĩrwo moko na ngaitĩrĩrio maguta nĩ agongoni arĩa makomire na makĩnjĩra ũndũ wothe woka ndikanacoke na thutha na ndikarekererie bũrũri ũrĩke tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ watigirwo haraihu ona ũmũthĩ no ũrarĩra no ndũrarĩrio nĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ andũ aingĩ nĩ manyitire magongona makĩrũngũrĩria na magongona no matirĩ mamenya igongona rĩa mbũri ĩkoragwo o mbũri ĩkĩrutwo ĩna wĩra wayo na hĩndĩ ĩrĩa twathiaga kũruta magongona ta macio ũrathiĩ kũria ma mũtĩ-inĩ wa mũgumo ũmunyũkĩte tũrutaga na tũgacoka tũkaũhũra tana mbũri ĩyo ndathĩnjire kũu kwa Murungaru ndathĩnjire mbũri ya mbere ĩrĩ ya Ngai nĩ ũndũ wa horo ya mũtĩ ũcio na ndamĩthĩnja nĩ kwagambire ngwa kĩrĩma tukiuga turikie twari na mbura ya tuthire na gutiri mundu wonire thaci ya kwihumba chati kana igoti kana kiria ritigo ria ari naguo no gwikarire muti ucio ni ndaurathimire tondu ndaĩ na njere
ya gwikira tatha ngiri urathima wothe ngiurikia kuthiururuka na ngirikia igongona riaguo twae na muthuri wetagwo Wairegi Wairegi mburi yake yari ya guthinja murungarumarie riria aiguire ngwa ciaruruma augire ndangihutia mburi kuu tondu nä amenyire ti mwä tä kä rä ku na hä ndä ciothe ngai angerega na å ndå nä kwari ara rä a ngwa yarurumire Wairegi amenyire hau ndarä na wä ra na kuma hä ndä ä yo nä Wairegi anjå rä ire kuma hä ndä ä yo tondå nä twarutä te må tä å ngä twendi thatini na hagä a kanja na hau hau naho ndamwä rire haha Wairegi ndwä tä kä rä tie å kå ranga ona akorwo rä na nguo cia å thä njä ri na ti cia å thä njä ri cia ithi ndamwä rire ndwä tä kä rä tio ndathondekire ga cubicle kä rutä ra wä ra ona harä a ha må rånga ndathondekire ga cube gå tirä handå arä ona wacirekaga atä a twarä kia wä ra å cio wake akanja tå gä coka tå gä å ka tå kä rä kia å yå wa må rångarå Wairegi agä å kw akä å ra kå rä niä mworanwo nä kä na mårutaga wä ra hamwe kä rä ria ngå teithie nä rä ahuririo nä athuri ama hakä gwa oharä a itiati mathera hakä gwa må gumo å ngä wä akuirwo nä athuri amagä rä akä ruta igongona rä rä ku wä rä two rä a å kä ruta igongona rä a må tä nyama icio ndwagä ire kå rå ma ciagä rä gå cinwo ituä ke kä tondå nä itega rä a ngai itega rä a ngai rä tirä agwo nä andå thengia må thä nji å rä a å rå gamä rä ire atinagia gacunjä gaga nyama kaigana å guo ikai rä rä kå akarå ma kauga ndä nombiria ciaingiagate ä tondå ndå ngä gä tega irio å tarorete cumbä rä u tå geka å guo ngä rä kia å rä a ngä rä kia na å rä a ngä rä kia twarä kia rä ithuä tå tikoragwo tå batairio nä rä tana rä a kuga heo kä gena kä nene nä heo tigä tinjoke kå rä a nyumi å guo nä guo gå koragwo kå rä nona rä u twauma haha mburi icio ciarutä two nä må rå nga ndamwä rire arehe mburi icio cikare gå kå njohi ngä thondekera gå kå tondå no mwhaka ä rutwo na njohi ona gä tete wakä ona kä u nä kä o gä akuä te gå kä gä kä rä two kå nengererio nä må nyakana no nengererio nä getha ndä ngä monagia waigua gä tete kä u nä kä o thiaga nakä o haha nä twaikara ringä twoka 2017 waigua wä ra wa kå rä a nä twarä kia gä tete gä kä ndaheirwo kä a wä ra wa gå kua å kä kana maä matheru marä a metagwo magä thi na kä rä na cioma ithano cia kahä ngä mi cigana ona ä rä a ngä harä rä å guo kä nya kä rä nä kä o kä igaga gä kä gä tirä gä gä tagwo gä tete gä tete gä tirä njikarä ro kä rä a kä rä njikarä ro rä nä nyanja na gä tumbä na kä nyagä å cå no gä tete watho wakä o nä kå tianio tondå gä tirä njikarä na nä gä a å kua iria rä a må rä ithi rä a kå rä ithia na nä kä ona gä kä rä two gä rä kinya kanyamå ga gå cu å ngä thiä nako gä kä ragwo iria å gacoka å komberwo marigå hingo ya kahinda karä a karä ka baba arä a maguka maitå å gakomberwo marigå ngåmba hagekä rwo magå ta gatagatä nä getha rä a wathiä rå ru we ndå rä inuka kå rä a ranji gå ti ranji ä ngä tiga irio icio rä riuaga å kangunyå ria hingo ya thabarä cia kå raya noguo andå mekagwo må ndå agathondekerwo ngåmba ya marigå ä kombwo wega gacoka gekä rwo magå ta gatagatä rä u rä rå maga kanyini na tå guta tå ni å karä a marigå maku kinya å kakinya kå rä a wathiaga ä yo nĩguo wetagwo rä gu wa kahinda karä kå gå tũmwo rä gu ää no rä u må cä rä ithä rå kä menyaga å thiaga å gä ingä raga maå ka maå tä ri reke tå rä ka twarä rä rie cia maå ndå mau å rä a gwathiaga nä getha tå hote gå kanjera ä mwe ndenda tå coke na rä rä na reke gä kä må nyaka amba å njehereria gä kä tå ingä re ndereti-inä wega tå tanathiä na kå rä a tå kå ranä ire ya kä rä ma ya å tamba å njä re må gumo kå gwa Chris må rå ngarå kwa manicaga atä a hä ndä ciothe kå rä å ndå å rä kuona må tå wa må nyå ka nä harä wathani wa thira tondå å guo nä gwathirire ää na ä ndamwä rä irio hau nä twaterete irio hau nake ngä mwä ra maå ndå marä a å ratå raga wä kaga mothe nä makinya mwä tau ithuä å ti må tä gä ndå rä njagwakwa å ngä må nyå ka nä ndanina maä ra marandutaga tondå ndahandä irwo nä mwene ti ndahandä re må gumo nä må gumo kana nä må kå yå nä må kå yå ndahandä irwo nä ngai ndoka haha
1989 muti ucio na kumanagia ndagika no yundu wake no ra wigana niguo nindi akuonirie mugumo ri kenda kiaguo niguo iyo ti mutundu niguo na ni ucuko guteguteyo muthuri uyu ni toragia ringi kuigwa ndauga aicaretaragia muthenya ungi yuyu no iguaga mundu ugwitwo mbugwanya mwakiita mukui mondo wa mathaga ma ugikuyu mathaga mau marutirwo haria guo guo mwanake kana muthikiriria mathaga ma uthinjiri moirwo ni muthuri wetagwo ururu githinji wa haria kanyama na ni urire kirima magetha mathani na hindi iyo ndundu ni ndamatarairie kabere mena muthuri ungi wetagwo ngatia wa mbuthia ngimera hindi iria tugakinya kwenda kugarura mathani ni hari mburi tugathinja nao makihika makiiya magithii kuruta maira mariku riu makirikanaire maiya tuhiu riria tucemanagia tuhiu tukiiywo na tugikirwo na magithii natu thutha wa thiku ici ithatu ungiuka ungimenya muici nindimuiye tondu nindari na igongona ndekaga thutha wa thiku icio igiri ngikora tuhiu twakwa tutiri ngiuka ngiuga atiri na tuhiu twakwa turoirwo ni ngania tondu no urariku ndamuria ni anjirie ni arona tari guo no ngikimwira ndugakiae kurira ii tondu kuria mugutwana na ngai ndiri ndiri ho tondu ngai ndaiagirwo indo ciothinji ngai akiri kirimu ti ni ugwika ngero ya ngai atakumenya ngikinyia hau na ngenina ndeto iriku riu uyu ugwitwo nyamuri ni ndingiuga ni wanjire na ndingimuigirira kigenyo tondu we ni kuhithia hithi okorwo ni waheanite wira ndiui okorwo ndiwe waheanite kuu ndingi igiri no no njugire tuhiu ona uru umuthi ndingikwira ndugaga twoirwo ni githinji magithii makiruta wira na tugwacui ngeno cui kana ngatia wa mbuthia athii mauta natuo ri anake andu ara uria ndori na wothe ni mambite gutahwo othe magathio nao tondu meriwo kai ngamuonia kuria tugutii tukatwarwo kwa ngena na tutwarwo kuria kungi kuringana na mieri o ndaiguire makiario wenyewe ti ati ni ndari ho nii ngi muthenya uyu makuruta igongona ngirwo ngimera nii ndiri wanyu tondu ndi mutianjirie mukibanga iratu icio hiu ciakwa mautire nyumba niki hiu ici ti inyu mwanengarire kigongona giakwa gitikonainie na kianyu tondu kigongona giakwa ni kiiria kiria ndambire kuruta kia mbere ndautire na ndurume na mwate ndiautire na uria aria angi mautaga ndurume mageka atia nii ndautire na ndurume na mwate na iria ria mori ya mwana wa irungu itahutitio ni mundu ungi ati itahutitio ni makama maigana nio ndautire kigongona giakwa na ciari mburi icio athuri aya uraigua marora mburi iyo ndamahete wira wa kunjethera mburi mieri iyo mieri ina magiciaga nii ndaumire haha riu guthii kwiyethera ri nii tondu makiagire mageria kuna miti ni raga ngikwata njira ngithii weru uyu twaringa honi tugaga twathii weru ngithii ngikora ngithii ruru-ini rwa mundu akinjira kiria wacira urendethaha nii ndathire ngikora tuguri tuu twi tutu ngitukua ngiuka natu ngiigirwo ha rugongo nii ati ndaikurukirie mburi icio ciakuirwo ni mukurinu mukurinu akihehenga yake ii tondu ni mona wacira nuna ni manjui ici ni ciamenya cia wira uriku tukuire wacio tumutwarire mo ciarehirwo kinya ha ngicoka ngicioya ngithii kurutira mugumo uria ona oharia handoni na hau kianda niho ndatiuteire ngiruta ndurume muthenya wayo muthenya uyu ungi ngithinja mwati nigetha andu maruge tatha othe aria mari ho ngimarugia ta riu mutongoria tiguo agikaga andu akwa ngimatua ni akwa na ngiambiriria wira wakwa hau kuma hindi iyo ri kinyagia umuthi nii nduraga ndutaga igongona na ndigutegemagira kuga ati ndathii kwa mundu ng'ania kana kwa ng'ania wakorwo na thina gwaku wigie mucii ni njukaga tugathinania nawe tukamenya kiria kiraria kingi tugatinde korwo ucio kinya ukagi akorwo ni ururacio mwaremereirwo ni kuriha ni turwethaga na njira ingi tukakinyira kinya ciari cia maguka maitu matiganiirie matakiriketie
gachiona na gachoka gakwira tutothoreke ba burichi na tushihigeriona nona nona gachi higeria ri murimo waku ahera mwiri kuri thina ungikwendaga ndo wagiriru ugu niguo irore ugutaga ndaika ici ona ona hau itathiana ku kuiki cioke ha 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 hario kujuriti ona itana ba gukuria hau nigetha ungi ingiguo no wakarara nda twakiria tugathie tuthondekete chain tondu tukire na mathaa na mahinda ni maitu ta njira riri uhoro kigongona giaku ni kiria no ni connected na mukuyu waku ija eni ta ni connected mukuyu ri ni ngai wa hada na hada mukuyu uri umaga iria mugumo umaga iria icio ni cio riro ya danyitira niona na nikio derwo dikana ute na njohi ndute nake na iria kigongona kia muthenya wambe itai daru daburie ngi ndinyiki ndugamiire ndinyiki na niyo ndanengeri uhio icio cia kura thaburi no akonaire cia kwacio me kuri muthuri wetagwo rurumo to ni watigeirwo ni muthuri wetagwo wa mai wa mugo kugwa wa mai wa mugo hati handu mahutanitie na mundu ungi tiga oni no ni mumuthiki ale muone kuta wira anengeri rurumo nake rurumo akire muone kuta wira agikoma wachiro ya wira waku rurumo no wana kanuga kagema ndaigwa hisho ndishigukwa ngije shike kararara kanuga ngira shuke shirari kanuga ri kanuga reke guteyi kanuga magithie kanuga wa mai au mete nyumba eno wakanyumura gatirice kau ugo kahinguritu tene to ikaraga thunguma kwari akarugari le akarugari le akarugari niwe twatindikana nake nie ndika mwana gagekora gekora gechoka kejera wachira wera rio gakinya kunengero no kamenya uri ogeka ku kungibe kati go mundu agera go wenu we watigirwa umenya na ku gutwara na muturire ni ile ya karungari wa mai wa mugo ona umuthi ungenda nguonie indo cia wa mai wa mugo na imwitura go guku nguthie ile ekiraga na go hebicha ciake ciothe no gukuonia ndaika iriku kure guothe tutindikanite na hari kabicha kamwe ndahete mundu gwitwo ngatio ya mbuthia ke wa mai wa mugo na niye nau wa mai turendwo igana kavu nyamu kau ni koirwo ni muthuri uguo ucio uranjira witagwo nyamu agithigitha kabicha kare kari gatagati gaku kare kajegi gakagegia tubuini ati athuri acio nio mamutigeire we nio igutie kindu kimahitia manene kona ndamwirie kona nyende guthitanga no guthitange no ni macuma ti mathi na mau tutige kugira pasa no mura ndoturia tiriri hiu guka mundu ucio akaruta haha na jiguga gokire magacira ndu wabere yira akaruta hiu na gikwira we na githie cigithie cikineo uria wabatie yamanishaga wira waku no wathira nigetha hiu cio yo kuma kuri we twari wo mukui riu atuike mukui mondo ha hari kaundu kari hava ni nie hatire hiu akuire turi handu hangi twatinda kiharo kwari twadie kenyatta ni tuokole tuchokaga tuoke tunywe tuchaire waigerire kabati andu ayange mariku ndagikira na tuhiu na hathi tuhiu turia akuire hari kahiu kamwe kaigana goguo hari kaigana goguo na hari kaigana goguo tuhiu tuigana hari tuhiu tungi twari ho hari kage kari kanini makiria kau ndahutirie aigatiga muthi uyu wake atatutonirio ndagutaga igongona ri tuoka tuli na athuri aria matagwatete acio ri ngimwera hiu ciakwa ni irakuirwo ni ng'ania na hau to ni arakuire ri nii ndina thina njiritwo ngijiritwo coko haria riko uture hiu ingi uthie na wira waku nambe na ngitura hiu na ngiambiria guthie na wira wakwa nambere koguo nigutirie wira ndahurukirie ona muthenya uria ndabangite wa igongona no ndabogongoni na ndakuonirie ndigeikaro kia ngurutira wira ucio gaikaro kiu tugithie tukiruta igongona ritu tukirikie o thaa iria twendaga tondu twabathoni tukitigakirie thaa thita tutautite twautire tukirikia na wira wakwa ugithie nambe
Rĩu twakĩrĩkia ithe ndiagĩcokire ngĩthondeka irio ciakwa igĩcoka ũrĩa ciakĩrĩ. Haha nĩ tũrĩ coro. Ũrĩa warĩ wa wetagwo coro wa Mau Mau. Ũrĩa Mau Mau yahuhaga hingo ya mba. Andũ acio rĩ, nĩ ũhoro wa coro ũcio. Nĩ kũrĩ? Hingo ĩno tũrathondeka inya akĩrĩa mbũri ĩtagwo gatitika. Twĩ niĩ na mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩmahũri. Kamitha. Ĩĩ. Twabire mbũri yakwa ndatũire nayo kũ. Ngĩmĩkĩra ngari, ngĩkua mwaki wakwa, tũgĩthiĩ naguo kuma kũ. Tũtingiuma haha tũtena mwaki na mbũri. Na njohi na gĩtete. Na maĩ ma gĩthima. Irio cigana? Nĩgetha kĩgongona kĩrĩa tũgĩthiĩ kũruta gũtirĩ maĩ tũrĩhoyakwe. Gũtirĩ gacohi tũrĩuga nĩ tũkũheo nĩ mũ. Koguo ithuĩ tũkoragwo twĩharĩirie ha. Tũgĩka ũndũ ũrĩa tũreka. Ona ũmũthĩ arĩa mamũkire acio nĩndamaigirie ũguo. No arĩa ndatigirwo nao ndiririkanaga nao. Na angĩ nĩ mokire makĩyomerera ha. Kĩyomera hau. Ta njokeri ta njĩra atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ ndĩkũhe version ĩngĩ nginya ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo oro ambire kũhũrwo na nathambĩrio na ira. Nathambĩirio kĩng'ong'o nĩgetha ũkĩagĩre indo icio gũkũ. Nĩ njũrĩtie nĩ ndĩkũhe ũhoro na ũrĩa watũmanĩte yatũmanĩtwo nĩ Ngati wa Mbuthia nĩgetha ciũke manengere mũkui mondo. No rĩrĩ, gwathiĩ atĩa oro orĩra gĩthaka? Harĩ ũndũ ũmwe itangĩkũhenia na ngarangwĩra maheni. Ndiendaga gũthondeka maheni ma gũtũgũ. Ngwĩrire kiugo kĩmwe nĩ wanjia hiũ. Katigwo ndauga. No we ndũĩ ũrĩa mũkwĩrana na nga. Ngai rĩ ndakĩrutire wĩra wake. We waiya indo itarĩ cia marĩ. Watwarĩra mũndũ akaruta wĩra nacio atware kũ. We nĩguo kũrĩka na nĩkĩo orire kũu orire. Ciana ciake nĩ ciangorire kũ. Ikĩnjũria kĩũria. Ngĩmera mũtikanjũrie ũhoro wa thoguo. Tondũ thoguo no mũmenyire nĩ andũ arĩa makoragwo na. Thiĩ mũrie Ngati wa Mbuthia. Nĩguo ngĩmenya thoguo kĩrĩa kĩamũrĩ kana kũrĩa arĩ. No niĩ ndiũ. Na gũkũ ndarĩ acoka kuma mũthenya ũrĩa akuire kĩ. Macio nĩ maingĩ mũno menekeka na kũu thutha tũtangĩtinda tũkĩaria tondũ mũndũ ndwagĩrĩire kwaria mũcene wagĩrĩire kwaria kĩrĩa kĩahanĩkire kuma hiũ ciora. Niĩ gũtirĩ kĩgongona. Gũtirĩ kĩgongona kuma hiũ ciathiĩ ona tũrĩ twakomia kana gĩcererwo. Mbũri tũtirĩ twaga. Tũhoti citũ nĩ cia Ngai na no mũhaka ũrute wĩra. Nĩ mũhaka nĩ wanyita. Ngai abatara ũndũ. Nĩ amenye tumenyaga maciriano make na ithuĩ tũgũtwarana. Tũkauta wĩra witũ, ndieta mũkĩnyua, ndieta mũrũ wa nyina, atĩ ũka ũndeithĩrĩria mbeca cigana ũna. Njĩrĩtwo Ngai nĩ agũkũhe indo icio kũringana na ũrĩa arenda wĩra ũrutwo. Thengia. Tondũ niĩ ndiheagwo mbũri nĩ kũhothia. Ndiheagwo mbũri ũkai tũcange. Acha. Mbũri ciakwa ciũkaga kũringana na Ngai arenda igongona rĩrĩa tũrenda tũrute, tũkauta na rĩgakinyanĩra. Na rĩu tũrĩ o hau rĩ, handũ haha nĩ hagĩa ũici. Na wee wĩ mũgongoni. Kĩgongona gĩaku gĩgwĩtetera atĩa? Harĩ ũndũ ũmwe ngũgũteithia naguo. Gũkũ nĩ warehire mũndũ thĩ. Nĩ Ngai. Maũndũ ma Ngai ndũtindikane na mũndũ tigane na andũ. Rĩu ũngĩthiĩ ũkore mũndũ akũringe na haha thutha rĩ, wagĩrĩire gwĩciria ũhoro waku kana wagĩrĩire gwĩciria gũthiĩ na mbere? Wagĩrĩire gũthiĩ na mbere. Tondũ acio rĩu ũreciria ũhoro wao nĩguo gũthũkia magũthũkia hakiri wage gũthiĩ na wĩra ũrĩa wagĩrĩire gũkontrola. Niĩ ndarĩ mũkontrolerwo nĩ Ngai na ndikontrolerĩtwo mĩaka ĩrĩ. Ndakontrolerĩtwo mĩaka mĩingĩ na kũrĩa mĩthi. No aya mathiĩ gũthondeka wara wao rĩ, niĩ ndũgĩtuĩka wara wao. Na ithĩ tikĩona mathire ũguo magĩthira ũguo. Ngati ũcio wa Mbuthia tondũ no agĩcokire agĩthiĩ mũthenya wake wakinya rĩ. Niĩ ndagĩthire na magĩtũma na thiĩ ngĩmera niĩ mũtianyua mũtũtiũndũ nĩ twehera tũtiharana irio. Niĩ no kĩrĩa ngwĩka no ciana nderire. Niĩ ta ciringi cigana ũgateithia mũciĩ mwarĩ watho. Tondũ niĩ ndirĩ na ũthũ na mũndũ. Ũthũ wa mũndũ ndingĩenda tondũ Ngai nĩwe mũgũcira nake. Ĩĩ handũ ingĩriganĩrwo very important eh. Tũtanaingĩra rĩu gũtema kũmũ. Guoka atĩa mwanyitana na Kamitha na mũrutaga magongona marĩkũ inyuĩ na Kamitha? Haha harĩ ũndũ ũmwe ngũgũteithia. Kamitha ti mũndũ wanyitithania nake. Kamitha twanyitanire kĩũngai. Rĩrĩa twathire tũke Kamitha akĩnjĩta.
kana tukiamba kwaria twambire kwaria nyumba ĩno tũrĩ kinyambuthi ũcio rĩho moka twaikara haha tũrĩ andũ ikũmi nacio na nĩkĩo ũiguaga Kamitha akiuga andũ ake arĩa oĩ ama matangĩmũhenia mũndũ ũmwe nĩ wacira na nĩ oĩ ndoro ta harĩa kũringana na watho wa ũngai ũcio no mwaka tũrĩkie na nĩkĩo gĩatũma ngwĩre atĩrĩrĩ niĩ gũtirĩ ũndũ wakwa mekire tondũ igongona rĩrĩa arũmagĩrĩra hĩndĩ ĩyo rĩ ndiathire kũgĩra hiũ kũrĩ mũndũ nderirwo rĩ ngai ona icio watho igũrũ no ũrũithire ũture thiĩ ũture athura ikũmi na erĩ nĩ ratũragwo nĩ Kamitha athura ikũmi na erĩ marora kĩrĩma-inĩ acio nĩ acio harĩ hangĩ oh me hangĩ nĩ ũmoĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũkũthengia gũtirĩ mũndũ ta moĩ ithuĩ no tũtĩ ĩyo nĩ thiri tũtingiumbũra ĩyo atĩ twanĩke ũguo tondũ na rĩu kĩnyue tondũ gũkaga kũrĩ niĩ ndiĩ kana nĩ gũkorwo hũnga kau maru ũgatwarĩra kĩ nĩ tũtwatĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũmoĩ na nĩ thiri ĩkoragwo ĩrĩ thiri ya mũndũ na Ngai ũguo nĩ athuri imaginary tigo ũhoro wa imaginary athuri marĩ ho no twĩtĩkĩrĩtio kwanĩka mũndũ kana kwandĩka thiri ũmĩanĩke haha hau tũrarĩria nawe niĩ ndirarĩria andũ rĩu othe no rĩ ndwara kũrĩa rĩ reke ngũiguithie na njĩra nguhĩ kĩnyua kũrĩ maũndũ ũrĩkinya ngwĩre no tondũ rĩ ũkũnjĩra ũĩkĩ na ithuĩ twatwarĩrirwo mĩaka mĩrongo wee ũrĩ na mĩaka ĩigana kuma twamenyana nawe nĩ getha ngũingĩrie maũndũ-inĩ mamwe maũndũ-inĩ mamwe ndingĩkũingĩria wambogo nyamũ nĩ atonirie athuri ake acio nĩ ake na ndũkanjũrie ũhoro wa nyamũ tondũ wa nyamũ rĩ ũthikĩrĩrie wa nyamũ rĩ akuonirie andũ ake acio nĩ ake gũka kwa wacira na mũndũ ũgwĩtwo Kamitha tigana na athuri aitũ anyu tondũ rĩ athuri matikonainie na kĩgongona gĩaku kĩrĩa ũrenda muonane nao wagĩũka kũria nguonie nĩkĩ inyuothe mũkaroraga mauti kenya awambogwo tigawa mauti kenya ona tigawe tiga ũguo ngai akwĩrĩte nĩwe ũĩ mwene ũrĩa mwĩtainwo na no ti andũ arĩa marĩ kũrĩa we wambe wĩmenye we tiga kũingĩria mũndũ ũngĩ ho tondũ rĩ waingĩria mũndũ ũngĩ nĩkĩ niĩ ndiĩtaga mũkristiano ndiĩtaga mũgĩkũyũ wanyita hau we nginya wa mũndũ ũrĩa ũrĩ haha wothe niĩ ndiĩtaga mũgĩkũ tondũ mũgĩkũ nĩ mũkũyũ na nĩguo etanirio naguo ndetanirio na mũgumo etanirio na kĩ na nĩkĩo rĩtwa rĩa gĩkũyũ rĩtanagio na mũkũyũ haha hangĩ mwacoka kwamũra mwauga ĩhe ngai ikundi ithĩ tũtirĩ rũciaro rũrĩa mwerirwo mũgaciara ũtarĩ matũ magĩciara gwacio matarĩ matũ riboti ndĩ nayo nĩ atĩ wacira wa gathiarĩ nowe mũgongoni mũnene wa Kamitha niĩ ndirĩ wa Kamitha ona kĩrĩa gĩgongona na mamwe takĩrĩ ma Kamitha niĩ ngongonaga twakinya twacemania o toguo twacemania ithuĩ tũcemania na mwana kĩnyua na arata na andũ ake ithuĩ tũtirarĩrĩria ndeto icio ona rĩu ndauma haha Kamitha no rũninio na mĩeri ĩtandatũ tũtarĩ twaikarania kinya gĩkĩ nĩkĩ tũtakĩrĩ na ũndũ tũreka hĩndĩ ĩyo harĩ ũrĩa kinyaga tũkanyitana wakinya tũgeka twĩkĩ no hĩndĩ ĩno ĩngĩ mũndũ nĩ athiĩ na kĩ tondũ ta rĩu no ngũria kĩũria kĩmwe hingo ũrĩa tũikaraga haha rĩ kana hĩndĩ ĩyo twagũkorete ta na hau ndamũkorete nake rĩ nĩ wonire ndiendire maũndũ maingĩ ĩyo yarĩ cieni ciake ũrĩa mwabangĩte niĩ no kwaria ndaria ciugo cigana ndingĩtaga kwaria nyingĩ tondũ hau ndikũmũria kĩũria ngũkĩmũria kĩũria gĩake na niĩ ndĩmũĩ kahinda ona kinya twana twake tũrĩ o tũnini kaũrĩ ga ndamũmenya rĩu cia mbere ona ithĩnja rĩngĩ tũguĩte tũgũcinja rĩa igongona rĩa thikũ cigana twarĩ ona Kamitha 207 mweri 21 na macio nĩ magongona marĩa twambire kwĩra andũ mwĩmenyererei na hĩndĩ ĩyo nĩ ndaingĩrire ikuru yake wake macio tigana mamwe ndatĩtwo kuo
hari undu medaka no cioita guthiri ya muru na na wiro ri athiete uko we wira ni wana uni je dafatarika ni je ni thiaga okay kugo ti ati ni kuga ati riri ndutaga wiro wa wakira na na yo na kayo na rao ni kuri handu bataraga ni thirikai na ngauta wiro ucio no cio gathira kifarwa tike kifarwa geta gwatiriri ndathie ni getha ndihu hi mbaya cia kuria ni ona ni thiaga na duduru yone okay Gidoigo dakwira na buri ditega magira nduma muthenya muna uri nguheo ira buri ngai ni wamenyaga kuria kuma to wira no oke na akiareda tuta wira na moko mariku mau mau makwa kuhete ii na ni mo alafi magana mo na akahe mata na ki na mahoya marangorongoreria namo deke hedu ingituka kunjenjera ni ngituke gacuyu ingi no kwa dagika ino ii to to county uda to shoke uda to bishu tugitukite ugu to developete Othaya mathingira kenda maria mari ikumi kimwetukia mubia tari tunenjara na mathingira mani mariku na ni wari namo thiini wa Othaya ni kwari itura rietagwo Othaya no Othaya ndugietwo taiyo na mutumia Othaya itanitio na mutumia wetagwo Othaya itietanitio no undu ungi itagwo na mutumia wetagwo Otha na Othaya ari mutumia umwe wari ku kiambiriria hindi ya ukwari muthuri wetagwo Kanyari wa Ruru to nio madu aya mari ambe gukorwo makiingirana na kiria no thiini wa undungatiri uyu wa kanithari moka thiini wa mwena wa witimari niwe witima uri wathie ho kuria karima thutha wa kirima gikinene na hau niho kanitha wa katoliki wambire gwaka kanyumba kambe ka mabati na makihaka rangi wa ngirini kanyumba kau niko macokire magithiĩ harĩa kenda gwaka rĩu karĩma-inĩ karĩa kanini hau nĩho makorete athĩnjĩri arĩa matũire mathĩnjagĩra na nĩho mahurĩirie kĩgongo gĩkĩ waiguire nĩ matahire kĩgongona magaire kĩgongona gĩake kĩa bũrũri tondũ hau nĩho athuri arĩa marĩ a kĩrĩma mbũri ciatwarwo mbũri ikũmi kĩrĩma-inĩ mbũri ĩkerwo ya mũhĩrĩga ũrĩa ũrĩrĩkaga nĩ nyamũ ĩrĩa yetagwo nyamũ ya kĩrĩma-inĩ ũcio nĩ ũrĩrutaga igongona hĩndĩ ciothe mĩhĩrĩga yothe yatwara mbũri cietagwo mĩatĩ nĩrĩo marutaga igongona o wanjirũ mbũri yake ĩgakorwo nĩ thi o wanjirũ mbũri yake nĩ thi agĩtũra aigĩrĩirwo wĩra ha ũthĩnji nĩho atũire ahoragia kĩ kĩo kwĩragwo magongona nĩ manjirũ ĩĩ ta kuma hĩndĩ ĩyo kinyagia ũmũthĩ nĩkĩo mũnjirũ akoragwo kĩrwo nĩwe mwene kĩrĩa mũnjirũ nowe wahotaga kũnyita kĩgongona akauga thwiti igũka ikahingĩrĩrio kinya karũĩ-inĩ kaigana atĩa maĩ mangĩigana kara gaka gagĩthiĩ gagathondekwo gagatuĩka iria hĩndĩ ĩyo kahinda kau tondũ andũ marĩ hakuhĩ na ngai na gwĩtĩkĩra ũhoi ũmwe no rĩu nĩtwatukanirio nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ wa raha ĩrĩa yarehirwo bũrũri-inĩ rĩu kĩrĩa kĩngĩtũteithia o ũguo mũndũ ũrĩa wĩyũĩ amenye ũrĩa metainwo na ngai wao wa ngai wake tũcoke mathingira okay. Mathingira rĩ nĩtwauma hau Kanyari wa Ruoro nĩho twagĩka atĩa ũmũthĩ tũramĩte Othaya karĩma nĩyo ya mbere ya Mathari nĩyo yakire Mathari nayo nĩwaigua mauma na harĩa moka karĩma maka mĩceni macoka maringia hau na nyũmbũ makuaga mĩrigo makĩrehe kũ Mathari nĩgetha macoke makore mbarĩ a ndiũ-inĩ matũrĩrwo monio harĩa magwa rĩu magĩaka mũciĩ rĩ matiakĩnengerirwo ĩkaigana rĩmwe rĩu matiakĩũire Mathari othe kũu nĩkũu tũtigwo tũgũciĩra tondũ icio nĩ maũndũ marĩa tũtangĩhota kũingĩra tondũ mamwe aingĩranaga na thirika mathirikari maundu turi marora na mundu ugitwo wakiri wa Nyeri Kihoro very soon already show done mieterere heo gudungi undungi mathingira maya meragwo tutanoka Mathari tondu ndirame henaga connection gukite gutwari tugorogano-ini tatuhutiri mathingira maya mangi tumamenye mathingira maya mangi mari Othaya mihiriga ke ino ikumi ri nio nyene mathingira nĩkĩo heragwo mathingira kenda marĩa marĩ ikũmi ũguo nĩ mĩhĩrĩga kenda ĩrĩa yarĩ ikũmi
wanjiru kyo ni kanitha eni tikyo ruonaga ugo kuhana timathingira litarari mathingira ti nyumba ciaketwo hamwe niku mahirige yothe amio iria kimichokia ki akeni na ugo wao kai mugi kwa umite umite ubaya mukuru wa nyagathanga muhoro wa mukuru wa nyagathanga tigo ari kiambiriria kehumo kya mugi kuna enda kwirire rege nage gucokera rege chokomisi Egypt higo yamu jamusa agiuka mari gairi aituneri makiga andu mabe metheria maundu mara magikikira cia maiya ciketira hau nicio ikaina cia andu managaniru ndukaruge tatwari kinya gwikinya hedi ya waiguire mutha erwo oria iria riria kuringa ati ari yenderu we muthaju wake na iguru aiyo yetogo ijere ageire mari ngama kinya muri mori ari akerwo we muthaju rege iria rigechokana na rio itarire ya mukinyereta iretia kimeriyo ni mai amelio ni mai hau maguire makirara makireka ni agwake aruchini matikana ume hau matethere utetheretie gwitheria kwa hindi ona mugiku akiuga ni ana magodo mathere mathiaga irua ri andu aria makinyiti miaka yakuru yakuruga na nikio kwagia amarika ona umuthi twitaga amarika macio ni matindikiri andu kinyandaika ici mahingice ni onodi anga maruwe ri ciana tria tuiretu ni ciaruire ciana ciatu hini ciaruire ikonde iria mautagwo gikonde ni wewe kiria wautirwo ri gigikiruka murangini ciatu iretu igikirwo hari hangi makirwo ukoni makwenda uthie bururi wa kirikaniro twatu iretu turigia thutha nigetha kugiedu kugienduma ciatu mona itwarwo be moka ni makinyiro o eroini ukura uigwa mathiuruke miaka mirongo matiathiruke ni kiru kingi ria meranire matware tunyamu twake twaire tutongorie ndio gutiaga andu ataramu agwenda kuhengecha ari angi bona kungithie ii maika maikaria miaka mirongo makihengechana magi to o dumere ari ni mare hire mbere magiturulerwo njire kiaga magitura maciurukaga hau mwe wa ono akiri akirikana ura mekire agiika tongoria andu magichokia tu muha twagirie magiuka na tu na tu mokire na tu magikinya handu heta guigochi igochi meru ugithie atia makinya igochi ri leo hau no mamu kanire ciana ici ithatu tondu mutha ndu ni agikwireire njirainä akurire sinai sinai ne gutire kingi tiga kirema giki mwina kio kirinyaga nayo ndakurire ringi ngikwira ambata iguru agicoka ri niho uigua haha riu andu nigetha mahengicike ri mehengicika na kiugo gikuni aicie kiaicirie ukirima iguru agika atia akionio bururi uria wothe ed onio ni ngai wanyita hau nwanyita anio bururi uria wothe endaga ri wakirikaniro ri riria ndiacokire guikuruka agikora andu ni mamaramarire mama na maragire tiyo magikiri ati ahurithire mathani thi e mathani akirekia akirekia gire tiyo gokihanikiri ugu ayo magi magikate na nire waiguri akirwo ndagakinyaniria andu ariku ona kegikuyu ndathikirwo ni mundu ikonda thikirwo ni mundu ugu no tuge Musa ni wari gikuyu Musa ni gikuyu ndi andu mahengecha ugu todasi aretwo uku okiri ari mugima kana ga story very interesting did that hutie hauguo no tutana ka hutia na mumathani magikarate akirinyaga mathani matigiro kuringana na watho wa ngai matiguo kirimaine to nikio kia ngai no atire ye butu ile atumeto na mutha tani to choke igochi igochi ne ho hatiguo tukode turiku gathunuini tondu hindi uti akiri miako ta iria twinayo umuthi matiguo ni maikarire hau na magitura hau niyo mumirwo athire mwena uria handu hetagwo mucii mukuru niyo mwebu nake akinyaragira muthuri uyu wari mukuru wao agitiguo ha moka niyo tunyo mtu utu watigirwa hu niyo gwakinyire andu uria makinyaga ndu andu maingiha maikara ni mariganagirwo ka kuri ututoci wa mwemaka matamenyire magicoka mundu umwe gucoka na kumakire magetha maria hiti tondu hindi gutiari urimi majoka marihito mune mahutirie
makiingira handu gathuno-ini makiona tuya muturiki makiciria ni tunyama turiho kana tuirio makiga makiorera karangi kamwe ikaumorire magiuka na kumathira niko gatura kanyamaragia mathira ona one yanyamarenko niko muthungu akuoya agathiĩ na kwairia-inĩ akauga nĩona kĩrĩa mathani magakĩrĩa athiĩ na kwa agĩkona akunũra rĩa konũri agĩkona nĩ ikore cia iru irĩ agĩte agaikia iria-inĩ agaikia gakĩmũcokerera gagacoka kũrĩ we akĩrakara gagacokia harĩa kaũtire hingo ya gwaka reri ĩnoro nĩ tuo twaikarĩte hakuhĩ na harĩa reri yokagĩra matiga ma mbareri rĩ magĩũka rũcinĩ magakora mĩtambo yao nĩ teanirio ĩyo nĩ atugaga nĩ spiritual ndĩ ngai arĩ maũndũ maingĩ makũhũthĩra ĩgakorwo nĩ teirwo makambĩria wĩra rĩngĩ magĩka ũguo nĩo maũtĩirwo kĩgongona nĩ mũthuri ũrĩa waikaraga gona na tũindo tũu kwau aũtĩrwo kĩgongona nĩo metĩkĩrio gũkĩra kũrutĩrwo kĩgongona gĩa kũhorohia tũkonde tũtũ ĩni nĩ tũtige mbara tondũ na arĩa marehire nao nĩ mahũrirwo nĩ tuo makĩũra angĩ magĩkua tũtiarĩ tũhũthũ nĩo twacoka twaikarĩrwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo wa maĩ twoya mwatĩ na wĩtima twahoya tũrete kĩrĩma-inĩ indo icoke kũrĩa ciaumi kuma hĩndĩ ĩyo thĩna ũgĩa gwĩthira mathĩra nĩ mathĩna marĩkũ marĩkũ mathira kũnyamario nĩ maũndũ maingĩ mũno makorwo gũkũ maũndũ ma rĩu kũrĩ maũndũ mamwe mokaga magathingĩria mũciĩ kwa mũndũ mwĩkĩre igongona rĩu rĩ mũthenya ndingĩkũririkanĩra mwaka nĩ kahinda ka mĩaka rĩu ĩrathiĩ wakwĩrĩ na kwĩ mĩaka ĩrĩa ya 75 nĩguo mwĩkĩre igongona mwĩkĩrwo igongona haya hau kĩvere kĩu hau ndiramenya nĩ ha ndingĩhota gũkũhe mũthenya tondũ igongona rĩrĩ twacoka gwĩka thutha rĩa mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga tweka kahinda ka 1884 hingo ya ng'aragu mũthĩro nĩ mwona mahinda marĩa mothe akoretwo magongona-inĩ no he handũ tumĩte he handũ tũthiĩte hau tumĩte hau tũthiĩte kĩũria kĩhana ta ũũ tũkonde tũu tũtũire kũ rĩu ũmũthĩ tiga tũthire tũtuĩrio kana nĩ tũtũũraga na harĩ kairĩtu ndarĩtie nako kambĩrũ kaigoci akĩnjĩra nĩ koe nĩ ha no ndimenya kũrĩa gacokire korwo thimũ yakwa ndagahũra ndĩnyita nĩ ndabangĩte gwĩtwara kinyakĩ tondũ nĩ anjĩte gũgũtwara harĩ mũthuri ũrĩa mwene ndeto irĩkũ tondũ arĩ o muoyo ũrĩa ũtũraga arangĩraga ũgũtwĩra mũtumia wa Loti kwa Loti na kũgũka kuma mũciĩ wao mũciĩ mũkũrũ wa mĩ wa mĩrũ kũrĩa rĩu mĩrũ yathire gũtheremera rĩu mayamũra nao nĩo macoka marwo mathame mathiĩ mũciĩ mwerũ gatagatĩ kau ithĩ tio magĩthire merĩtwo matikegarũre gũkũ mũciĩ mũkũrũ ũkĩhĩhio magĩcoka makĩthiĩ kũrĩa gatagatĩ kau tio agĩoka na kĩrĩa ihiga rĩa cumbĩ na rĩu atĩ rĩrĩ ha mĩrũ ngwĩraga rĩrĩ kuo na nĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ngĩcenjia ihiga rĩu rĩa mĩrũ andũ mugaga nĩ mũtumia wa Loti andũ a mĩrũ noguo maugaga ona ona story nĩ njĩke mũno by the way tarora wone atĩ niĩ nĩ thiĩte na ngaikara na mĩrũ njũri njeke na niĩ nĩ tũikaraga nao tũkarĩa kĩrĩra tũgũ tũrarĩa na mĩrũ yũĩ atĩ wacira nĩwe mwana wa mbere gũkorwo nake arĩ wa mwena wa Nyĩrĩ makaruta igongona hamwe ũguo mũtumia wa Loti twamũtigirio haha mĩrũ narĩ haha mĩrũ ndiũĩ gĩtũmi nĩkĩ mũthũngũ nĩ mwara na gũtũkũgia andũ haha kĩrĩma gĩa Sinai wĩragwo kĩrĩa kĩrĩ gatagatĩ ka rũraya gũkũ bido isti no wathiĩ nĩ ndwara theri nĩ tũhumbu ũcio mathondekire ĩrĩa history yao ya gũtũgũgia mwafrika nĩ getha mwafrika arĩkie gũkũ akaũrĩre nakũ we ũmenye andũ acio nĩ makuĩte tĩri bũrũri ũyũ magatwara na kũu magakũria matunda mwĩragwo bũrũri wao nĩ mwe good na ndathani na kora nao gĩtĩo acio rĩu acio nao gĩtĩo makĩhe hĩndĩ ĩyo mamerĩrio nĩ thĩkũ ĩhaha mahiga merĩ twambatĩte na rũgongo me mũhĩrĩga mũgima mũhĩrĩga wake wothe irio akĩatũkire thĩ ũtukũ mũkĩmĩrĩo nĩ ũndũ wa ngarari nĩkĩo na he mũkũrũ atĩ kamera meragia andũ rũgano rũrũ
Nurede. Ya itu mengalukan orang rukul hano gule nade mulewe karena menyita piure. Kaida kali aku tiari adik. Mega ini na itu. Kaida kali aku tiari adu aku diri karena uduge todo sunu waktu kan wajila. Mechi lagi aula magu di nabe. Nabe. No muthiri mwenda kuigere record. Rugano rune turukite. Rugano rugo warufatara kuri guwa wega no hinyirio wega. Tarugano rude akwatukite rwa of the covenant ure okire kirinyaga. Part 1 to part 5. Muthuru ni atariria maudu maingi muno. Anikari vision kanini gumwekitaya ni undu wakwe. Ayikondu wona. Tabule mnani. Tuthia kuri rugano tukite na hari aruri. No riri. Shokado eh. Enda tacia muthenyongi. Ona shingi ni tukite muthenyo shogi. Tadariria riri. Uria guguthie o riu mauma ndatha na kora mamerio ni thi niguo mathire mathite nginyo thaya ucio wari be ucio je dia kwera uciaro rwari runene ni rwaingihite riu andu moka ni maciaranaga muno naguo kuri mari ngeiga gatiki gatiki kare mwana uriku magithie hari heta ku muto wathi muto wathi hau ni huma etheremeire nigetha magie na gikundi giki geta guicha mara na githi na ki Alia gema choke na ukwalia gema himu mwana Muranga. Muranga gwathi yagwo mahoya. Mauma ka muto wathi. Na muto wathi by the way mukuruini. Mama undu uraigwa kiari uguo kiigwa tari ki Hibrania. Na ni hoderi de. Adwa muiretu ngihindi mwakite kajuria. Tuse oku mahoya oku kutuse managi meche manene. Kimura meda gutuiria undu wothe ukorogo rinyire. Utiuri undu ri kiabu. Kiabu kire kiambiririe ni makanitha. Na nikio gata bidia makanitha na guku. Kule dhogoto? Tukene dhogoto. Naga kiabu na agrikani na kipisi ya na katholiki. Mwale watatu. Tuyo makire hii na guku. Mwizira mwizira da yu kanaleri. Niguo? Mwizira mwa kanaleri. Tuhone mwalavu. Na mwuhede. Na nikio naga nyumu taigiri ya dini siyo hede. Tika ya mwizira mwa. Tanituka lini? Tadariri ya? Ginya indo cingikoyo cia thuri citwarwo Vatican icoke hindi ocio irwo ri tige kigongona magitahire na niho magwetaga na kiugo kiao ni matahanirie kigongona na andu aki na andu akio yeni na niho mafatiririe mundu uria makorire kuo makimugarura ritwa makimwita Jesta Mano ke italiano maruthio mirwa ge italiano kimwita Jesta Mano na ni haweti mane hwata heiro na ni hido cia thireire cia thio Vatican iteige ikara joni vao runu uracho kire ido icho tonu ya popu wa mbere thini wathi kugani ya kuhorathi na o horathi ithe tikia turaga muda gwo tucio na gika gumagero nyinge no uri waigwa rege popu kurago ukugerio ngero cia kurago uri waigwa rege tigo cio wiki haya uyu wacho kire gukago ikarira gitige akiri Jadi nak mula geru oleh ni. Kadu beri orang leh ho. Ugu tu Johnny, eh? Okay, kali lagi tu hari udah waku ini beri aku, waku ini rumah liumu, eh? Mula waku ini kaya antara kekua, nuri asok kau kau hidup moya tanah kali lagi tu. Just. History ni di tu. Wang kita Jesta. Jesta Mano. Jesta Mano. Ona tuko kirego na ruaki na Maria na Washira. Ona hau na Katarina Kakoi na Joseph Gasheru na Domenico Nyota. Yoga no sie kwashia kwa mwana wa Shagawe. Haya ndo tukeriri. Ndo tukeriri. Ido isi shoyo atia. Si kumathini atia kura nigethe shoko shoko atiri. Ido isi wona sio the shako uta kigongona ri. Ni the spiritual chiacho. Tu hedi la utaburi ila utu omoyo. Moyo shio mahare buri wathie kuria ciaragia ruthiomi umwe kani mudu wakomire kani mudu utakiria ciathi kinya kuria ciaragia ruthiomi umwe umuthi ungikuo muthi kinywa ndugaria githuri ringi ukuria ruthiomi ruo gukora ku tondu ni wagaruru watuika ki ni weheri hari mwiri watuika spiritual na spiritual ni ugunywe dera muthuri ti uria wagwetwo Jeroge aikare oi spiritual ikoragwo ri hari mundu o wothe na nyamu ya githaka na mutituria no spiritual na nikio kwirwo githie hari muti o wothe ungithie ku kora githaka ungikuhe ndawa unaguo ni wendaga horo horo cio
muti ndugeciria horo hiyo no ya mundu kwa mu kwa nyamu ona muti ni wedaga horo hiyo kuhara ici muthiaga kwa jamahiga ni cidaga horo hiyo tondu ni higora atihia na riri mwe wayo igari mwe e ni tikionaga kwa rakara rimu kona kwa mumuka ukoraga andu to ni kwirihiria igo gona no muhaka muite thakame nigetha mutigaitithio thakame ugo nduru wamenya tayohoro no njowe muti utegutemwo ndugara kageithanwa ugo no guo uyi ndirai kwira kumanagia no muthi gutiri kindu na kimwe tuhuthagira thiini wo tuuro itemuoyo we mwene muti utange koroho ndungena rera riaku riagirite na nikio cenjagirio rera nimu muti naguo muti ugacenjio ukoya irera riao igetha uture kugu haha wambe wiyuria atiriri muoyo niki na rera niki tatareria muoyo riera rie othe rikorwo riri ni urarira utonaga na ndumenyaga rika iria atia ucio ni hinya wa ngai na niguo tuuragia kindu gita mumera na mumera wakinya naguo no utomaga ukaga mai ukaga kiugako na nikionaga wakira umuthukaga kahoro gacoka gutwika ti unaga utari wona muti ugiko we nae wanogia thi noguo ugwaga thi ukamumuthuka ugatwika ti ugone ke higa na rere ate kamu mudo kare ate ka higa na rio ni limu mudo kaga ehe higa rere wakaga na rio ni gukura rikuraga na nikionaga ungithie kware no utige kware yale na tiri ukuraga ni muthanga muingi muri iguru riu to tiri ni wethi haririo higa no riramba na nikio igu agithomo kiria tuthomithagio ni muturire kwa desert ni gukura ikura kandu wathomete kiugo to kiu ikura na hinene ha ikinene haga kumako aikori higari tikuraga kiu ni wechola na gia wewe mwene na kiongo uchi dakura kidu giothe gikuraga nikiendaga horo hiyo no tuthomithio kaundu no ndenda tucokie indo cia toru karima cero icokio kura ciumite cero icokio aria maugira macokie ri mana mane ngiro ni fa uru uria wa okire higoro okire wa mbere moya ikarira gitiri ile cierere na kenda kiuge ni mukuru wa kuhota kuta makongona o igatimu Shirari. Eni. Siza Maria gatimo Bishop. Auga ni mukinyi wako uta magongona ri. 1984 ri. Itia ke utire wira nacio. Itia kwagia na riwari ikaru. Itia ru mathira guthira ni ngaragu. Itia gathika kageria kureho kaga kuhunu. Be mukuna mutwari ugwati. Ndu wa Bishop wa gathura kikuruta igongona. Ti horo watu tikuga ni ndu wa Bishop. Eto ni aruta kigongona na andu matiramenya niki kiramaria. Iyo itagwo thiri na niko ndakwira ringi korogwe ri thiri ya ngai namu. Namundu. We no ni no gugurilio na andu menye. Todo ala ini riku. Ni yoto acho kietu kiuta igongona mweri kenda. Wa kenda mwaka ucio. Leo bura yali dire tariki 13. Na bado makihada na magikoria irio. Kugo tia de la kurodo itoi. 1984. Nilio tuwa utile kigongona kiu. Mweri kenda na every year. Tukulago na magongona macho. December. Na April. Na February. Ndio mweri wa gatatu toto wetaga mweri wa kehu mweri wa kera tuwetaga mweri wa kehu tugaga nilio eringireire kugo niadaga kurute igongona iyo keke ndiko ke haro flashback ido ishishiare ho nigetha shirute ido na Caesar Maria gati mushire hethina kuria Vatican kana di Castello Rome shieko unisha mari hagira thena niyo macho kire uko wena niwa waugire shali sawa ku kana ndisha mari hagira thia magiaga sha magiaga thia hari ukugio ri hari undu umwe cia tu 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 anyitire hari undu ciagiragiriria uhinge ura mendaga to moyo moyo ne mako yita bururi no ni ciaragire niki shirutu haha andu shirutu haha karima andu acire ho haha akdiocese ya Nyeri shiratoro direct room ngigitumi ni giki muthungu agiukarwo bururi ukamwitaria ni ri
augereire ngero nyige muno kuma bara ya mbere bara ya keri ni ithuĩ twahũthĩrire mbũri tũrĩ a gĩkũyũ tũgĩthĩnjĩra mũngeretha nĩgetha hũre mũnjĩrĩma Jeremani yarutĩirwo na hakenda na nĩho mahũrĩirwo haha hetagwo Taita Taveta na mbũri yake rĩ yarĩtwo hingo ĩno ya mbara ya 1939 nginya 1945 no mũgĩkũyũ rĩu nĩrĩo mechiririe ũrĩa mangĩnina mũgĩkũyũ makaarigia na kĩgongona kĩu mathethĩ na nĩkĩo ũrona mwĩna andũ marauga nĩ tũgwatha thĩ niĩ no gũthekathekaga ndĩ na ingĩcionaga ndaigua mũndũ ũrĩa arenda gwĩka ngatheka tondũ ndĩratheka tondũ nderwo nĩ ngai theke tondũ andũ mena mĩhang'o mĩingĩ mũno matarĩ maramenya hatirĩ kĩndũ kũrũ marorete tondũ mbere mbere gũtirĩ mũndũ wĩ kĩambĩria kĩa kĩgongona maranyitũkĩria kĩgongona na mũrurumo tigũtĩtĩrithirio wĩ mũnini ũkambata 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 ũgakinya kinya harĩa kĩgongona kĩagĩrĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe tũrahĩtia na tũkahĩkĩrĩrwo nĩguo na inyuĩ mũkahĩtithia angĩ nĩ ũndũ wa kũigua harathiĩ andũ mangĩnyita mũtaratara wa kĩgongona ndũngĩkaigua kenya rĩngĩ rĩkakĩrĩa tũkĩrehe mbara kĩũrĩa kiuma rĩrĩ nĩ kĩĩ gĩgũtũma marute indo karĩma methaga kiugo nĩ ndagũcokeria methaga kuoya bũrũri na maũko mandĩ bũrũri wa gĩkũyũ kana na manina magongona maitũ matweherie rũgĩ-inĩ ũcio na nĩkĩo rĩu ũmũthĩ ona rĩu kĩnyũra ũria kĩũria mũtirĩ magongona-inĩ manyu arĩa aingĩ mũrĩ magongona-inĩ ma rĩtana rĩa ũkristiano na nĩkĩo mũretana mũtakũmenya mũrorete kũ na mwathiĩ mũkona handũ ha kũnyihia makaingĩhia andũ makanitha maingĩ nĩgetha andũ matahwo mage gũkorwo marĩ aingĩ mangĩhota gũtungatĩra kĩgongona ũguo nĩguo hĩndĩ twĩragwo kĩgongona gitũ nĩ gĩathire ũguo nĩ kĩu gĩa karĩma gĩathire mũthũngũ acokirie kũrehe maũndũ mangĩ ma wĩyathi mĩgũnda akĩagũcokia kĩgongona ona mĩgũnda ndacokirie augirie atĩrĩrĩ hingo ya kũheo wĩyathi twaheo wĩra wa kwabudu uhuru wakwa uhuru wa wĩyathi wa gwĩka ũrĩa ũrenda gũtirĩ uhuru wa maũndũ mamwe matiarĩ ho makĩhinga njohi citũ njohi ya mũgĩkũyũ makĩhinga ũthĩnji wa mũgĩkũyũ ũthĩnji wa mũgĩkũyũ nĩ nyũmba ĩno rĩu ndĩrakwĩra twĩnayo ya wa maĩ wa mwana arĩa karũngari na angĩ nĩyo yacokia na nĩyo ndamĩrũgamĩra mĩaka mĩaka ĩna nĩgetha rũthiomi rwa gĩkũyũ rũcoke ndacirĩra mĩaka ĩyo njĩkĩragĩrwo signatory nĩ magũciesi hetwo security nĩ borithi mĩaka wakachubu ĩno tũikarĩte na inyuĩ yaiyo ta mawo unit gũkũ na masofa zetu na mawardrobe ciarĩ kĩrĩa gĩka tondũ ndĩrirwo wacira rũthibindi we nĩwe tũrorete warũndwo nĩ twathira noigua kũrĩ wĩra maingĩ ndutĩte na nĩkĩo gĩtũma theke ndaigua mũndũ nĩ arenda ũthamaki na noyo ũthamaki umaga naku andũ nĩ mekũrigwo mabũrũri-inĩ nĩ kĩĩ mekaga gũkũ no ngwenda kũmera atĩ wĩ kapa mũnene mũno by the way ũguo nĩ njũĩkaine na ĩndĩ ũguo ciarĩkire ciothe ciarĩirwo no kwendia ngathiĩ mĩhang'o ĩyo ya gũkinyĩra rũthiomi rwakwa rũtiko na haha kuma 1998 mweri wa kau nĩo twanyitanie niĩ oro chui na mamai nĩo ndagatire marũa ma mbere wa KBC twambĩrĩria mĩcemanio tũhingũre bũrũri bi niĩ nĩni karani nĩni mũmenyi athuri a tũrethia atĩa nĩgetha tũthiĩ twĩke mĩcemanio nĩni ndĩthiĩ kwa OCS Jehova ameti na thikũ cigana Jehova ameti ũmũthĩ ndinde rũciũ ũkenjĩke mũcemanio ta njĩra ĩyo nĩ harĩa igana atĩa
uciyesi yoke na makupe yake andike maundu maria ndiraheana achoke we kopecio imwe tigwo gwake imwe ni yakwa na imwe ni adithi oiwa ni wira rutite nikio gigutuma theke ndaigwa mundu uri arenda gwe arenda gwika ha hatu akinya kurikia maundu maya nitu akinyire kurikia na osbd umwe twikaye na kamya keno aha nyiri ari mu baruhia acia ngeri ni mabete kwehera mari munene na ni majigire maje wa gatagati ni ajirire wachira dikumete college ni undu wa mundu unge no ni wando na ni dathie no ukureherwo mu kabira ni undu ukureherwo mu gikuta mwari wa lunyejes ashogera wa thika wa mbere wa ko ushunia uka ku hoteli aheni adu na niwe lari munene kungi ngiri ndenda kireirwo cio twadidikana nake heta gwa icamara twadidikana nake haya ngathiä kwake wobici ngamwa ndirenda ndirenda ngacoka agekä ra mũhä nga ngathiä ngahä ngå cira mũhä nga å cio wake akanjä ra kaä ndä rutaga wä ra wake noti koguo nä kio arä a angä morire nä nä wano kenina mä aka ä rä anjä nä wanogia nau nä ndakwä ra atä rä gå kwandä kä ra marå a na karamu gatune twä te anene othe moke tå ikare thä twarä andå acio niä wa maä na cui na å rå å rå må thenya å cio akä herio nä ngai tå tigirwo rä waigana gä thondeka composition ä yo na ä rärwo gå kå nä ngakuonä arä a tå gakinya gå ikara thä twarie wega tå tigä twaria composition iyo ngiandika yakwa njega ngethie haha harä wakiri wa thirikari harä OCBD harä crime officer wa district officer na harä OCID andå aigana na ithuä tå rä aigana tå tarä two tå rä aigana tå rä ana tå tarä two tå rä ana no gä thänji nä ahengä cio nä må ciä kwa thuä twagä thiri å gå tå hana niä ndaciire maratathi makwa ngä ra kenywa må rataguo mataguo maratathi maigana na rä akwa wakiri athoma rä agä å kwo akä mera må rerwo må kä rä rie gä tä kä u na å kä rä rie gä tä kä u wacira å kä ikarä re na hatirä kä å ria kä ngä kä rendekana tigo å guo wakiri akä mera aya mararia tå rå thia å rä a twagire å korwo tå gä ka nä tå ikarä ire itä ciao na tå tiramahe gä tä o rä makiririe makiuga atä rä rä nä twetä kä ra watå hota wethagä rwo kä tondå rå ratå therä riatiga ihenya tiga mwahä takataraturu akä hu ria mbembe cia må tumia wake handa haha tå rarwä ra ma ya bå rå ri tondå gå kå nä twahingä rwo å na tå kä hingwo irua rä atumia å kä hingwo thä njä ri gwaku må ciä ndå ngä thä nja kabå ri gwaku må ciä ndå ngä gä a ngwatanä ra å guo å tambä te gå thiä gwa sabucibå atä no må haka å gä ka kaå ndå sabucibå arä ha maå ndå macio nä må twaheragia na nä tweheririe må tirä må heria mothe irua rä aka irua rä aka rä irä tinyä må rakerega narä o mwakerega nä ngå gä å ka ngä oka na å thanju ngå hå re na må tacarica å cio wä ra nä wahätå kirio nä twahä tå kirio na cira å cio kä arä rä rio nä anene a kä ama kä aka makanitha gä atumia 1999 ndaä na tv na ndonio makä arä rä ria na makä rwo å guo nä guo mwä kå å renda rä ngä guna nake bå rå ri wethikä rä ria ngwä re kenywa å rä må ndå rå me å ruaga nä kä na gå kora wakorire nake å cio ngä aruaga nä kä ndaruaga ateithia harä kä rä a gä atå maga arue haha harä nyå ngå ya maguta ä ria ä ciaga kä gongona-inä harä a må tä-inä må irä tu tarä må ru ndangä kua nyå ngå ä yo yaruaga nä å ndå hingo ä rä a gakinya arä kia maciana arä kia maå ndå mothe eke atä å rä a å kacagå rwo nä atumia nä å rä kuaga nyå ngå ä rä kå no ndangä kua arä kä na nä kä o gä kå yå kä ugaga ngwä ruo ngå re kä rä gå na maitå nä må ru na baba nä må ru mbå ri ä tarä ngä rime nä utaga igongona ngäruta nä wagä a kå nyita ndanyita hau nä wanyita we na nä kä o å ranjå ririe kä u no tå gå cirä ra
kyo ni tugucirira na nikio kiu kyo ni kya muthenya ungi ha ndo akinya ngauga kiu kiga padding no ni dakuonia pio no ni wanyita njira yake ndanyita riu hau ni twakinya hau riu hau ndungi riu ndungi ngenda tutana coka hari ugu haido na ishaluta magongona thu uria gwathira thutha ucio tambe coka turi na tiriri andu aya matumagwo kuri we matumagwo meke atia aya watwira maruta gwo kambi ngakugwa athigari ici kambi atia watwira ugitumirwo muthigari ugikara ngo ugitumirwo ngi mark tumagwo ni undu ndikana kinyaniria makinya maria mendagwo makwo hora bururi na thi to no gwiririe atiri iyo ni programu ndaya ndingithie ngikwiraga muthenya muna twahitukiriona muthenya muna twahitukiriona na wothe walalaga gwa kwini every day iria twatwecemania moi agituma maundu make ma bururi atumanageria hamwe okorwo ni ithaburi ya njera ria atumanageria hamwe na maundu mariku tondu hari kindu kimuta wamenya na ndakuragia secretary ya thirikari kuri maundu mekagwo mutangeme tangemenya kwini ri aratigire bururi uyu wana utori wake na nikio na kinyi arokire marathe jukera ni athire ari na thayo na kansa kuma ndaike nuru wa muigwa kithamara nikii gia tumoke tumucokirie mamucokithia na una nikii tondu tutirenda wathani wa gutwa tutua gukombo mamucokithirie nao tulege dudu nene o ile athuri 12 dudu yeo tukoragia ni maundu maingi na tigana na kanayo ukoni kwenda gwikana na una kwenda twala na giria kaingi nago menya ndungimenya tondu ukiria ni hongoka utangiuka ho na ndonge kai tukire mburi no riri mburi ni hena gerio na mahuti kana ngombe hena gerio na mahuti kamo hizi ni gutereta twatereta niguo tureta ngono na cio cio 10 ya cio tarira mumenyeke uri mona no tani to betu gatiriri ruga no ruinjira nyambe jira muthikiriria ndiri hanini ruga no rwajiririe na ni jowe ni oi no taje thira tiriri tondu no wakiga kareni kau nigugeretie muno gukweheria nigetha ndukani preempt rugano ni ru no no wega no akihutireke tuhuthio hani niki giatumire Kenya ta thikwo federation kia kuiguo cirathite ciekomio kidogo maundu ma uria gweketu kiambiriria githikwo ri aigirwo hau niethaga thikwo ni mau mau no thiini wa bururi uyu ri ni uri maundu maingi mahithanie ni ndakwirwo kwirwo ringi thirikari na makanitha makanitha ngwirie nimo makoretwo matindikite bururi uyu na nikio megaire indo iria nyingi na ko ni ukwenda kumenya ri kiuruka bururi uyu ukoraga hari wa kanitha yaneneha ituikaga kiharo kia utonga aigua nikiro na magikara makahagarania atia niki giatumire federal state kuiguo cikomio ucio ni uthamaki wa hindi uke uiga guguo tuone wakoma tukinya ta hetwa miaka 40 tanda tu ni uthamaki wa ngeretha ari kia machokerie iyo ni secret daihumo na nikionaga haha tuani na miaka 26 niyo mabirie gwicia uthamia mwiri makimuthamia na athiri magitware shaweri tondu miaka yao ni athirira mahe na niyo meritwo megaire kiria giothe mekwenda no gwakinya hindi iyo macokerie ngeretha bururi kinya naho ni wahutia wahutia ni watema no twagwithanire muno makiria ni tukiriri thutha wa siza maria gatimo kuruta igongona na kwagia thina mwingi muno ucio watwiraga thirikari karehwo ni kurehire thina riu ni kururire mwingira igongona kuma hau ni akaruta ri igongona ringi na indo iria watwira kwarite fo kana gucoka guthii atia hari undu umwe guguteithia umuthi kindu kiri kwehera hari ithui giticokaga to ni getha thahi wiragwo ni ngai thiwethe indo ciaku ingenje njerå no cigongonerie mama angitua gutii kindu kiahaniki ũthiä wĩra wa ũrĩa ndakũgaire nambe no ndũgacirie ũhoro wa mũndũ wĩna hau mwena
na nikio dakwe ona nyamu angeti dau ithige muona hari kindu agi akwa enakio tondu mwethire ingi riu ndera tiga gwetha ingi twatakire ngwatani ona akio na mbere ona ithe tiwe wajefire we mwene tiwe wakwirwo ni acio mai nao akagola kure dakaga tukomieru tukinda kwirwo uguo tukomieru gano riu eh ndikira ikwira eh tukomieru ona ici ciari cia hingo iyo cia choka tutingia cioire Toro siri tu sita nero. Gatimu na moko. Ni wogwe ni wakuta ira nasione mukinya nero. Aruta. Kumu duka kaka kiano masiara maake. Arafu kumahau. Ni toro wa isokiri ya kumhari ya komiriwa kigea mwaki. Wala tutagi kura umani. Duwe dulo wanyo be wate ni ule menya. Mwaki usiari uone ki. No report ni ya umani ya he. Gatimu aru walideko. Gatimu aru walide. Wala wali ya nikere mamuri mwake. Wako onorio thakame. Wako onorio thakame, lukemia. Nuro onoria. Lukemia, magetitari, makiri weroshio na umuthi na umaeka. Nimato maage, kadu wagi. Ati uguo, nuro onoragia thakame. Toro maira wale maregetari. Oki. Tosio tu wako wane wa maregetari. Gatimu, nini mwarega kwa kwa hido? Tiziwe tuwarega kwa hido. Watu kane adhiko na shio. Kwa hithikiriria kioria. Na hithikiriria deto hudhu. Gatimu ciethere gatimu gutiharu twaikarire tugicirira indo ireku no ithu twacinyitire na mawathiriano ma kiunga uria mundu amenyaga utuiria wake na mikarire yake niyo itagwo siri yaku nanga ngai nikio ndakwira undu uria we akire niwa wamukirira indo icio na nengerwo ni Paulo uria wakwire kahora uria watuiria ageragia kura gwa kare akaremwa nwanyita Leo utoke kwa utoke ni jihaha hali vene deke. Liti wacho kakiteke yake. Nituwa hura ya siya tuwe dituero. Nake ake jizudi ile beyo. Kuma hawe zetiri okoli na ole ole kuwa. Francis. Le Francis dhulu wake na ole aliete ya keikagio. Kuhuni kwa unangaiwa. Tikuga tokuga mareka. Maudumana mazitema kiumagirari. Magenu uge kama menya. Uge kama menya. Ni maudu maigi muno ona tiga ita kwera mudu aeroreire thino wa mitandao bring me home let's come cross home the tochi ya tohiu twa mudu gwitwo uria tutige hutania nacio tutige nyumu tige hutania nacio no ni ndai ni athiko ucio ri kuria ne ugite tohiu ni ntwe tugucoka ngimura icio ni wathirire ni athiko na athiko nacio mathaka marimo matumire ahie we hari undu muitage kwera cira waku thini dukajo No, no ni oi. Dumereri imwe tutiaragia. Na ndo aire kwaria tondu wahitia ri, etiwe kuvokoti yaku. Tondu gwathire atia. Utio ndugwathire tondu tutiari aku. No ithu twamenyire kuringana na ndeto cia ungai. Atikara kwaria ndeto cia ungai. Ciukaga atia. Tondu riu nawe ri ukire kwa wachira ni undu wakwenda kumenya muno. No ndakuhe iria ciagirie gukorwo ikimenywa. Cia kanitha cige kando. Kando ni toiga. Kirima ni kia gwika nake. Kirima nake ndukire no makinya ngikorwo matitheretie ri itu mwaka thina uthiu na mbere kugia muci ne tikinya ria maratheririe u muheria ni worokire arahota guikara muci ucio na muherio karambia guikara mieri igana kana miaka igana atakwaria kirite ki ni ndirathia ndeto ciathiri nego ati na mundu oke ajurie oka kirire miaka igana atashoka teo to ya teo to rihanya teo to rekahora kahora ni tukuga hau haya gatimu ni ucio 84 aikara 85 86 87 yakua kire mamuru nake aikara nake arwar aikara haria ne hothe ne kohothe ndu ucio we ndukajuria ndu ndige wa ofici yo okay nero na murimo ucio uga wakonorio thakame kana leukemia wamugia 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 kinya nake inamirira na nori araheo wira wake wako juria devochipa ehe ni mudu gwetumo moyi ni ametangathire natangathire ni kali no ndu ni mauti ya makimenya ni iriku ritigwe ra gitangathiro ehe matangathire maruga ta ya ya makiri na iyo ni ma bwa angedo ngedai ehe tume hau dudo wakire magukua 207 mudu wako irithenya ru ni Peter Kairu pitaka iruna akiyoka kya bagikuruka ku akira gutugatira guko yagithie kuria nyakiria sentimere kwa tugatagira
are gatugatire guko niki ndukajurie macio mothe no ni uwi botigana na ku du gere wao na ni ri wa mugurie ni mugiku no ni uwi uya kiambi otigana na macio mamwe una ugite uraguragia ri ndukaheo tondu na kuothini ni ya mundu na nga mundu na nga ini no ni kunyaguru kwa mundu komo wa botigana to jire gore gogu to mwa kinyono agaria ku mamwe maundu ti makuhea gwa tu ni twarie kiria kiri openire ha gita kugia mundu aya muheria nake ni agiuka ni muheria watheria turugambia gukira muheria ri ngwirie oka kuma hindi iyo ri ti wakihuthira muci ucio mhm kairu ni aragire kaimana ona yu da akirita hiri ari oja ni arita agire darakeiru no gukurugongo leo di so via kuigwa ikara hau kinya muthenya wa ngai agweta utabaru ki uria kuhota ito lo kina muthigari wake na mutungati wake na murugeri wake tondu wachi umatiki hikanagia ta ugo ni amenyire thina wari ha moyi dukai gwe hiyo na maudu machi umareka wothe mati eva ngeirwo Vatican na gutikiri matoi tabojo kide kire kya ta hari Vatican radio iria yao ya tene utio do hilaga ya hita Vatican radio hari yalagia ifri evening zari miakeno ya naita ini mudu ukuhota guthikiriria radio kana ukwenda guthikiriria matemo mana aja ri ya kuhingura na thikiri na ya hena ga direct maudu mothe nikio lagi shoka kwenda kwenda udidi ai kwa kule Vatican ke radio ta hethiri cia riri niki gitumite ungirora kanitha cia gathoreka ira ciothe ci around Mount Kenya ciakito cirorete cirorete miringa miromo yao kamera ngoyo kirimaine tondu moike thiri makiwe thiri kirima no kio kirima undu mothe tondu acio iri to ene to hiyo limati yakio ire nigetha maganta kigongona kiu ya kirima na ile limati atorire kinya bia kuo na bible popu aya aka ko bible atoriro kuna Mount Kenya ni ai kuma atoriro to katholiki ndidi kyo dida gukwira atiriri wenyewe magiuka guku bururini moka mata haido icio magwe magutaka kinya magari makoya ki kawili duona no ene tugitua gutala na njira ngwe athuri ara mareta athuri a maingiri riti akani na katholiki athuri kya makema ee ni mathi magatheca ngoima macoka mathi kuria giathe makahoro na tava macoka mathi kuhoro na mai ma baraka thiyo ditio niki maiko matiri kiria makinyirite mwe kinyo dira kuria direct so ati ochia ni omoi kiria makinyage no ni gikarema tondu muthenya umwe ri gikamaria tondu gikaria o ndiwe uri muru na guku ndukiri waku ndiwe uri nake akoro waku no akarumirwo ndio ikiruma ili ya leo terehine no maka ikiri yodha kame yeah? Utana ikiri yodha kame na utana lumuo nubo kago huli tada ngela gote lina inyo sio haa mudhuri tuwa shira ndio si siyagi ya Rome siyagi ya Pope siyagi ya kanitha Catholic neido iriku ndio si neiriku ndari ya mudhuri yo hedi ya hedi nwege nda mwe hera hitu hiyo tuwa lao he choro he maguta makinando aiwa na he nyungu ya maguta ndenya tijia ga ido ige siari oho tondu nuyo na lini wa nyumba ni kuragwo tunya mtu mtu tona na gioni ando ige nyungu ya maguta ri na nikiro na maranyi ta thuri mama choki ha mweri magaria kumoni ura maguta iroliko tondu ido nimekete ate maigite rekodi na gutire kaundu na kamwe muthungu atekite ka rekodi ka mugiku kugo nari aturaria na inyuire ni njuwe ni maigi muno mandikite magire kuhuthira nigetha makinya ni naki no hari ri no mwe we no athi kuta kigongona no no du no anyari de muhirika ugikirinda muhiri kigongona na jireriku na muhiri gora wa ukurie ni wa unyaririe na utweke guo na niwe fatidirio dogi dogi tweka kigongona ngwirire
hari merega kenda kitogoragi ni Wanjiru na Wanjiru atulaga ari Wanjiru na weretwo ngodu Njiru na Wanjiru liria tukwenda gukirania mburi ni undu wa magongona maritu riu andu agukirania ni morire tondu andu aria marikuo ni matahiro ni rawa byo ina ya muthungu magichoka magitahwo ni nida hala se dino ido isi siare rom ginya gukinyerire a Pope John Paul neuga ido isi reu John Paul wagechoka ido isi ori John Paul niwe Pope wa mbere kuga ni akuhora thi uria waikarire giti kiu uria ungi John uria angi akua ri augire wenda kuhora thi na wura mekanire kuu ndingi kwira na kuhora thi ni gwika ati ni guka kudonu ni waikirie makanitha mothe akimanyitithania kinya maithiramu kinya make kinya kuria Greek akimaoya magithi makiruta kanitha mithemwe na nikironi yo noyo ni arautithania maira mariku kiuria gi kona kiuma riri indo ici ciikuria Rome niguo Pope ende gucirekereria ni maundu mariku maya maundu mao na riu tungitua kwaria na ngu ya ngu riu twi nawe nyumba ino tiguo ndingienda kuga tukumia kenda giki na nja twaumia ni undu wa gutuika ni twarikia uria tugwika nao maundu maria mendaga gwika ni maremire na ni uko kuhora kahinda gake gakinya guku mwaka acoke indo iria itagerie na maundu ma tondu ko ni manda akurikia ni mangirikitie miaka iyo mathiite na hau mbere tondu ni miaka mingi muno mithu taule kegurie na njira ngui taule matwari na machibu guku machibu aria mambiriirie muthunguri tukite ugu tukite kuma itoti na kuria guka tuke karuruwa gaku tukere etago baria no iha kiandari wabuguri kana ko wangombe waihura nigetha choke utuke ku maundu ma magama wangombe waihura no amathira amathira nigetha tuki uguo ri wangombe waihura hitiyo maita maigana kuragwo ni karuri na finally no amurekeri no leke tukomieru tukomieru tetroko mien turyuka rugo hari kindu kimwe gitagwo kumenya ti kumenywa kumenya ni kuiga kigo giaku kiri githeru kaga kwiha kwiha kagiko aikara uhoyete ngai waku gakuni njira ciothe hatari hauli indo ici nĩciauma Rome nĩcio coka gũkũ Kenya na nĩcio kĩamũkĩrwo na agatimũ na rĩu harĩ ũndũ ũmwe mwega ngũgũteithia ũmũthĩ ndakwĩra rĩngĩ tũngiuma twaruta indo ici ciume na nja cinengerwo ũrĩa wanengerwo ciũĩ nĩwe mwena indo irĩkũ akorwo nĩ akwenda kũnengere nengere na metĩ na kũringana na kũrĩcio no angiuga nĩ akũrutagĩra nacio rĩ nĩ ndakĩrĩ mũkinyanĩru mwena ũcio arĩ we mwene wĩro waku tigo wa Kenya wĩro wa Njoroge tigo waku wĩro wakwa tigo wa Kenya nĩkĩ mũndũ nĩ eragwo ikara thĩ wĩcokere nĩ getha ũmenye wĩtaimũta na indo icio angĩkorwo nĩonire nĩ mũgima rĩ ũngĩamũgiririe na angĩkorwo ndakwenda kuohora we mwene rĩ rĩtua ũke oha nacio oha nacio irĩ ndagĩrĩire ciĩkaga harĩ ũtũũro wa mũndũ na ũkoragwo ũkĩmenya ũguo hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũrathiĩ handũ hothe toguo mũkire na nyuma na mĩhango nayo mũnyumu mũna mĩhango na mwacoka toguo tũke tũkithĩrie mũndũ nĩ akoragwo arĩ mwamũrĩra maũndũ marĩa agwĩka na nĩkĩo ngũria ihoya rĩa mbere rĩhoyagwo ũgĩkoma nĩgetha rĩgũkĩrie wokĩra ũhoe rĩngĩ tondũ nĩ wona mũthenya ũmwe rĩu nĩ wambire gũthiĩ ũkiri-inĩ wa toro toro utoro na gikuni undu ucio riori ukirini wa toro ona mbie ngi kwegotu egothugune maguru ndungiigwa kugiukanya muna ndituyu ukegerera hari wandu ngimiigwa ne gukane thii kurera thuraku tono wenu tira mutu nini tugikoro ri toro ucio gatige koroma tugatiyo ile nyumba tuganie mbia ile iri ku tuganie kira nyenje ile ku na gathie no ungenyagunya ni ukumenya ni moye wira no igi ukwe kuri uri toro waki no guthiria nyoka ndukafururi uri uri nyoka nyingi ni ciuka iga komania na andu no hedi uri ukirine wa toro cio ndige kwareria ne ngeigwa ni waigwa ni kurai uraga ikire ikirimu ndi na uge wayo
negukite hari we ni undu wa mukeho yaku todu make breathing in and breathing out hari kindu ikenagio ni muruki uriku nikyo goda ukumiria gwire horo wa hiu kana ciokire kuria ciigiwo ni omo ni omwe no ni twamenye ni cio leo ndige kuwira atiriri nyitara eno ya kenywa iga ugacokeria andu ao ona ni no njohe kinyuni agacoka kumenya yeti uri ndige ndigagituika yaku na ke ure wareheirwo augire hiyo ni gakuta wira na kugo ni cia tuikire ciake tondu ndungihutia kindu ucoke wikira ne kiro na haha riu ndaika ici twina thuri marahutia tuhiyo magikaga mitugira wagweta tone wabiriri kuma thuri ya madukorio maumire nako mathondeketwo no kari na makiambiriria maira macio mehumba gĩthiki na mũtharaba na rĩu nĩcio marekĩra ĩ matigarũrĩte rĩu ũngĩ ũkorwo ũngĩmenya kĩa mbere gĩthikĩre kĩa mũthemba ũrĩkũ athuri arĩa makũrĩire kanitha-inĩ nĩo mambire kũtũrũrwo na magĩthiĩ kwambĩria mĩtugo ĩrĩkũ thĩ niĩ ndikĩrĩ o haha nĩ tondũ ndĩragĩtindĩka wĩra wakwa nĩ wĩra wakwa ngĩtigĩrwo ndatigĩirwo na andũ no nĩ matigire merĩrwo nyũmba ĩno twĩna inyuĩ ũmũthĩ tũgĩkinya harĩa hagakorwo harĩ hahiũ mũtigakorwo mwena wa cira mũgakorwo mwamũrĩ tondũ wa kũhĩkĩka kuguo mweterere ngai na ũtũũro ũrĩa ũkwĩi mũrarĩ na kubukubu cia maũndũ maingĩ bũrũri-inĩ rĩu irĩkũ nĩ thiru nĩ ũraciahũrire no ngai ũĩ nĩ kĩ kĩratũmire mũndũ ugaga ndingĩaria na ng'ania ũmũthĩ aramũinamĩria thithi kamatirĩ hamwe nĩ ndũmũkĩrekire nĩ ndũmũrekire ithuĩ tũrĩ wĩra-inĩ mũtaratara-inĩ ũrĩkũ wa wĩra ũrĩa twaheirwo tũtege bũrũri tũkae gũkaingĩra irima iriko no ũcio nguĩrie nĩ thi na ndaria ĩrĩ thiri ũrĩa wothe ũrĩ thĩ aigue na rĩu tũrĩ o hau rĩ he kĩũria waithakaga ũkũrĩtie mũno mũno athuri aya athuri kana nĩ magĩrire mathaga marĩa wamwĩra atĩrĩ mathaga marĩa rĩ nĩ mathahire no ona mathahĩte rĩ maraoneka no mararuta wĩra harĩ ũndũ ũmwe kũgũteithia na nĩndakũkunia na sample ya zaeriku wĩra wa kĩndũ ũgĩkoya ũtanengeretwo na guoko na mata ũrathimĩrwo kĩu ti kĩrathimĩku wĩna moguo mũgĩkũyũ athomithĩtio ũkĩnengerwo kĩndũ ona nĩ mũndũ angĩkũhe ũtuĩre mata mwenda kũnengera thayũ mwana angĩenda kũrathimwo nĩ mama we nĩ gwĩkagwo agaturwo mata mo akerwo nĩ ndakũrathima ciukama rĩu nake woire nĩ mũici na mũici ndakinyagĩrwo eragwo athiĩ akegune nake na mũici eragwo nĩ wathikũ mĩrongo ĩna nĩkĩ igĩthira akoragwo amenyekete ekire ũguo ĩitha ikamũnina kana agatuĩka kĩgege rĩu ũrĩa nĩ gũthira thĩrire ici no kũnina iranina ĩni rĩu gũtirĩ ũndũ mũngĩka mũhorohie ũkũmũhoroheria atakĩrĩ nawe akĩrĩ na wenda ũrĩa arenda gwĩka ĩtiũmũrekereria kahĩa nĩ mwaki tondũ ũngĩkĩmũgĩrĩ rĩu tau rĩu hau ũguo rĩ wĩrĩgĩte nyũmba ya maitũ guo rĩ gwa kahĩa nĩ kahinda nĩkĩ gĩtũmĩte wage kũraraga kuo na ndĩrĩa wandumaga kuo watuĩkire njui hũre nake mũndũ ũrĩa wambĩria maũndũ macio ndũngĩcokanĩrĩra nake kũmũria ũmũhoroherie ate atokeha ũguo nĩ wanyina njoroge ndũngĩhoroheria mũndũ ũndũ ona ũmwe atokĩte akwĩre nĩ ndona nĩ ndahĩtirie tũhorohie kĩmwĩre kĩu kĩna ndũrũme thengio njoroge ũcio ũreta nĩ egũkaha wone ũrĩa ndakũhe kanya nĩgetha oke nakĩ oke twĩre 1-2-3 oke na ndũrũme nĩ egũka na ndũrũme ndũrũme ĩyo nĩgetha ĩrutĩrwo ũhũrwo nayo tatha kindo icio ciothe ihũrwo na tatha ciamũkĩrĩke no ona mũirĩtu ona mwanake agethe mũirĩtu athiaga agetha mũirĩtu nake njũrie kautwo nĩgetha mwanake akagĩa mũirĩtu mia njũrie ũyũ akanyuo gacohi kaũkĩ ũmũthĩ nĩguo mũreka ĩkũiya thengio
Mwaroge yone na mwuru wa mbui oringi. Wa mwuru wa mbui. Waigua. No ginya. No ginya gririkani watu thiringura ti guku ni Wathobe TV. Kabuni ile rungu wa kabuni ile itagwo the East African Royal Bird. No hodho muno iretwo the EAB. Eni. Ni onyene kabuni ta Wathobe TV fitu mu Africa. The Bravo Republic. The Bravo Republic. Tawifu wage. Tanathuka. Mwrabu ina na kuwela 1-2-3. Uwego dhikiririe nigeza. Uwego kado kwa wakati tika na kuwela nituwa kuwelile. Doigu ile kana wadhi na tenige. Tawi uli atiriri. Tawi uli atiriri. Wathobe TV kuweli. Nui hote wakawa kune gira ido. Stari legit. Edo kiele itua. Nwale mwambi itiketie. Idele Wathobe TV rakwa nile haha. Nishia kabuni yayo. Worry not. Todo. Ishi rakwirira niguo kuri. Noguo niguo kuri. Ona woka wafishi muduri wa gukora. Ka ni gongo. Kanada mairinya. Kanada kajiado. Muduri wa gukora nuri karagite ikijukite. Murwa boy. Ndutore kajiado. Uhoro ni uhoro wa matodo kuri ya kajiado na kuo tabu wakiuga. Ado ni kuo daishi marefagira. Ni todo woku ni kuo riu turathondeka a community. Yeah. Ntodo twina mugoda mwega muno tukoneire kuri Kajiado County, Kajiado Town. Mugoda wi hakumona Kajiado Town. Na tena nori dona inyoro hau Kajiado County Government Headquarters. Ni mugoda turakwira uyu ni mufwage ukareka. Ni todo. Mugoda uyu turakwa ni controlled development. Ogwo ni kugatia. Ogwo ni ta kugate kundu guku mishoro area ekuo ni mifacirire to ukahagu kaigania kanyumba gwasa kukura ku ido njega akone nyumba ni iria tukwiraga ni iria mariro mariro iria kirorerwa handu ungihuruka handu rahuruka handu hena thayu handu hega eni madu mai karogo na turakwira atiri gukajiedo Royal Garden Phase 2 tumetinagetie plot share 50 by 100 na o plot turakwira turakwenderia turakwenderia $20,000 na hauka fenigo tukiambiria twabiria $20,000 no riuri tukiona reke tugarure maundu hanini ni undu wa mundu ria urenda kuriha cash tukiuga mundu ria urenda kuriha cash uikoa wina cash ukuriha just 17,000 no ugikoa ukuriha na installment gukorwa ati ukuriha urute $5,000 ishe ge orekie na mieri tatatu ko okoro urutete $18,000 no ni gioge koroni kwenda kahida karaya hanini okoro ukwenda mieri 12 kwa urute $5,000 the balance orihena mieri 12 au niho ila kinya $20,000 ndure mwega ni gwikate ndure mwega muno ni Cornelia na ithwe kwa hida riri broti si tondu turako thaici ni thiangu iria ndigaruti nyingi koguo no wega wifange na community na turathondeka haria Kajiado koguo ri haniria na ithwe kura Florida wa America Phoenix Arizona kutwe na directors metagwo the Jogus jogwe mo etagwo Simon na yo jogwe yoge etagwo Garuya na koko Florida twina sales director etagwo Mr. Joseph Miner ona kemuhurire thimo omuri ure ungikinya mugundaini we ona ndukire ku Florida to tukikonie ginya gataitu haria kali tuthiye tukiroragira irima cia ngongu tuthukironagira uthaka wa bururi na turakwira kundu guku kwina facilities iria show the amenities iria show the ogifatara cirigiceirie mugundu uyu na mugundu uyu ndukiri ahogoroini cia mukawariri mukawa wa gikiro kia Rewat Rock Resort koguo ti kundu uguo na ningiona na hau uguo githie ri naho hamu ha mutetio mwe ngumo ndigukora ni uri koguo ni kundu kwega wa guikara ni kundu very habitable, ni kundu very peaceful, ni kundu kwiraga kwina uthaka wa kimerera. Ni kundu kuhonie muno ni Ngai na uthaka wa kimerera. Kutikuwa the Bravo Republic. Ni kwa Wathobe TV tukwiraga thengi wa tabarĩra na ndereti ici tukurehagira guku. Ona Wathobe TV no tuthiite na mbere tukiandandũraga motungata maitũ. Ni tondu ungikona event ugeda event coverage ugeda to kwere igongo na riaku no anirie na ithwe na ningi no twikaga music production na services ki trying to just very recent ni live streaming ko ikona igongo na riaku no ende turi memerekie imwe kwa imwe
ati adona kone woko social media marenda kuona uri akurahanika ako ni kamugundo redia handu marenda kuona imwe kwa imwe tuna live streaming gadgets kwa ogeda live streaming solutions aneria na Gombe TV aneria na nabaisha si haurona hau anitoko tugi to gukwira ginya mathogoro maitu turakwira ni gutirithania na kahora mathogoro maitu matianire tutimanire irie muno koguo no ginya no ni handu tukuiguithania wega na turakwira atia aniria na ithwe niguo tukugire rukemi rwotoga aba sidona umwana uri ogene dagya na murunoge na nigoda agitwire uri etagwo ee no ega muno mboi ndona mucero ugwetwa waithakane akihe kamwanya onani ngigiuke haha twaranirie thima umothe di kwaranirie na muthuri ugwetwa Wachira tondu ni mwacira na mwa mahe kirira kingi muno muno na ngwihoka ona erori eroreri aito ni makenete muno na ngwiciria higu engi muthuri ugwetwa ni Munjiru Munjiru ee na wauga Anjiru niyo mekire atia niyo matongoragia magongona mothe haya na ngwiciria higu engi mundu ugwetwa Wachira Munjiru ri ni atia ngeka wauga ukinjita haria ni wauga kaundu ndakwira atiriri uririkane ki maundu maria mothe ndakwira ati wewe wi Njorogeri maundu ma magongona no mwaka mathii uria mathiaga ni thengiu muno na riu oguo twakigwetirwo ni mundu ugwetwo wa Mbui haha twina migunda iyo mwakiigua na ni tuhingurite wobici njeru guku Nyeri uguo andu aria me guku bururi-ini wa Kenya twi Nyeri nyumba itagwo Central Plaza gorofa ya gatatu gorofa ya keri na ugioka ofici ni ukora timu ya thumbi na ona ni ukugora ona ni ofici na ni tugucerie na tugonie maundu maria turagikira ofici iyo na ona tugikwerethe wega property iria twinacio kahinda-ini gaka o ta icio o toguo mundu wa Wambui akigweta na kuria diaspora bururi wa America ni wakiigua twina the two Jogus Simon na Peter mwena waka wa Arizona Phoenix na ona namba ciao contract ciao no muragiciona hau the ngwicia ni tu mwakaribicio inyuothe wobici itu na ona Munjiru uyu ri ndukiri mukaribice kana wa Mbui ni tukumunyita ugeni tukumunyitira ugeni haha thengiu muno na no wega ni rware na ni ngwiciria andu aingi moi rware ni Nyeri na ni Central nyumba itagwo Central Plaza gatagatĩ-inĩ ga taũni kabisa gorobane ya keri na wobici ni nyandike murango-ini the ERB kana the East Africa Royal Bird uhoro ucio ni mwega muno ndaigua wagweta wendia wa migunda na wanjira ni Central niki ukarugira andu muthenya ucio muthenya ucio nwa kiu ni kiuria ngwiciria wa Wambui niki he mundu nyitakire mero mwena ucio na tutigweta tha ici nigetha andu moke metayari kwina iruga rinene muno wa Wanjiru na koriu ndirakuria ni katukarugira andu ndui andu meragwo ni makaria mataha tondu maundu-ire witu kuri mundu ungirwo ni gacinirwo kagwacia oni ugwacia uria cinagwo tondu mugunda umaga ngwacie haha kuri mundu ugacinira andu marigu nigetha mamenye indo icio ciumaga mugunda na riu nona uguo riu urauga nona riu andu aria marabanga uhoro ucio ni marakuigua na riu nio ndakimera macoke maririkane ri gikwa gitagwo atia gikwa nio kindu kiria kiagoro muno harimurimi
tondu ni thiri ya tiri na ki na mukwarimu mukwarimu ni ni ki eh tatore ni ki muriero ria wa batago guo ni gwetago mukwarimu na gikuyu na miri ya gikwarigetha gikure ri kimenyekaga na ki ki kwa kimenyekaga heri ya weja gikwa he miri egucagia karuri oiguru hindi ria guko miki uguo itike umenyage kwa ni gikuru twanyitana uguo muri menyage ati gikwa na kio ni kiega muthenyo ucio andu makiharirwo gikwa mundu ni ari akaigana ati toru ni kindu kimwe gitumaga thakame yaku icanjamuke nduma nao ni tumaga meciria mathere na thakame yaku ithere na ngwiciria mundu uyu twaithaka wa kinyua ni uraigua horo uyu ni ukwenda uthondeke tabarire ya irio cia marigu maciuraigua majino wethe irigu ria mutahato tondu ndungiega thoko-ini kana witi aria mathapuraga marigu irigu ria mutahato ricinitwo riri tutoete ni riega muno ni ritana kinya kwirua tondu mundu angiria marigu meri ni aigania irio cia muthenya mugima twi hamwe koguo menyage ati indo cia mugunda nicio cibata na nikio uramerera migu nigetha mamenye ni waku mugunda waku ni ugakuria ugiko haya irio icio ciothe wagweta ri riu ni ngwiciria ni cirandikwo menu-ini ni ndakuria gwaku mugunda ni wakuria giko aca ungirwenje giko wayenjera aca giko kinjagwo na ki no giko kinjagwo na ki muru wa mbui muru wa muti uriku giko kinjagwo na muru wa muti uriku tatwire mubiro mubiro kiu ni ucio ni guwenjaga giko na gikwa ni gukienja ukomete na nda irima rire mire gukinyirika gutu wako utagukora gikwa githie tuna viti ta kiga no guo viti nya kinya viti nya na kiu na kiu wiragwo weje kahora tuko ni kiri hala tuka hike iti thuka thuka gi uguo ta ona ngwaci ukora ngwaci ya ruthembo ucio yenjagira kahora kinyo ka gutika komekura kugo icio ni maundu mendekaga mundu ahingura rara tuka murimi kedu gitale murimbere ni waru tondu waru ni akuhukurio na nikionaga njogu yukaga igaikia mugo ngogu igathirite na ungeda njogu dikari waru gwaku mugundo ngikate we aya irera ni kinene woto ria mwero rero urakiigua ni kinene kuma kiorimi kuma gya ki nigetha njogu dikari waru ciaku mugundo wagira ukuria ki kuo biribiri uhande biribiri miraini oguo kou yoke kore kore biribiri mugoda aku ndingihutia kugo ni biribiri ndike ni kururirwo ini uru ona mugundo ngikuria bebe ucio kihande biribiri utere ini ni oguo biribiri ti jogu ndira bebe ciaku yoka igwe muruko wa biribiri no guhituke kuhituka ndingirugama ee na togo mundu ugutwo njoroge twerwo ni muthuriti wa cira iko kienjagirwo kahora ona ithu twenjagira kahora umuthi tatingire kia maundu tondu riu ndi wengire nduma ri na ungurie kiuria ri nduma itagwo atia ni kwenjwo yenjagwo kana ni kwika atia nduma nayo itagwo ni kukuru ikuragwo nduma ndienjagirwo ta ngwaci ni kukuru ikuragwo na nduma itagwo nduma ni nduu kenywa uruwa menyo ogu nduma ni ndu amenya nduma iragwo ni ndu na nikiethia go thoni nduma tondu thoni wenda gwo indo ndu no ni mwa kihingicha ni mu gwiko atia no kuona kinyua no gutheka aragitheka ngucio nake no aragithoma no ni eguthondeka tabarira ingi mundu witwo wacira ri ni a irio cia unduire yo kumanagia ni ikuragio indo icio ciothe ciendaga mbururi umugundo utari fertilizer mwikorwo ni mukwenda gukorwo mukiria indo ita kumuthumbo haha hari kindu gitagwo fertilizer fertilizer ni nguba nguba yumaga kiini wa mbui nguba yumaga kiini nguba no reita mugikuyu ehe nguba yumaga weje kirofiti late kula kuri tiri mwega ni huko mikora gubale une ni tiri uria uri the pio getina o tiri we the pio we karagika kahana ta
Ehe. Ikugaga na mathaa makuga wi gwatuka.
ngukwi yo ndungihingura murango uri wakwa na ndigwitanire kenywa tuga tiriri uyu ni mundu wa migunda na uri mundu wa migunda migunde umurenda ri ni gukurango aje gwache icio ri ni gukuria na ndawa kana gukuria na tiri mwako ni murenda kuiga miri andu na thayo mukurie tarinda tarindawa tondu riri aikoro maguka maitu maturaga mari magahandu hamwe gwache ikahandu ature njega mwaka mugimari aha ndira ruri orita riu niki kiari ile migunda itu kigini na gwache na hede muga muri muri athomu tigo tho ma gutho ma ni kuridwo mwari ndirwo mugikoma pi nema gugu mukirage muwe atiriri tutiri handu tuthiete acha degree niki na njira ngwe ne certificate ya du ya kona ni ni bomete gido mugita ktari garaji one mwa kala tukoya tiri athondekanie te othekaga chuma na ruga ni makanika ati ari hanyuka go hari agera ge amuhindire yumire india ya chandara ka ure wawe tagwa mahidira achoke agere ato yote ya kuma Japani no ya kweriha na miaka yo yothe hetwe ya wiathi iyo mwethe muno na mwiurie nikigitumi fururu wanyura aria marika niki aiko mwi na ugi muthomete degree cio inya na mutwika mwa professor na nigoriera kamila niki gya tumire tu heo uheo professor na dule wathode kachuma ehe niki gya tumiro irwe na degree gathige kaya ndungithondekera na karu materini ati watu wakufatara wira go go defy their donors donors ni ni wa fulu wa Kenya ivatirire ni mago kwanyu ligatwaruko ri ligachoka ri riva ni utomini ri cio ciambiriria haha ikarekia kare vatura ri ire inge na waingira kuri athamburu cio ire kuu ri niki gitumaga twage kuciria kinywa hakiri chito tuingire theini wa bururi twirute wira witu twigie ithwe no ndu mwaka wathie hokero ni thirikari goti nene koko na thirikari tito tiga guchagura muthia thiko ithatu mugachagura mieri ithatu ni hanga mungiuga thirikari ni yani machio ni maundu mangi mari thaini wa bururi na ti uteti tukia tukukwaria turaria tethai thina ucio mukuni na naki tugwetha no ti kwendia ati tiri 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 ti wendagio ukomborithia ukomborithie kana uhithie kana uhithie tondu wendia ri ni waku ni waku yakune tuge haha ona mudu mukogithie hari we muheaga mwana na mwana ucio ageta nio nao nani aga gweta nio na mudu mukanike to mudu mukadari mwa dari mwana dari tu kiri ari na kio nenda yako ni muhuko wa kurerera mwana na wanga kuko ni ukuona itumbe ria mudu umi ugatu ukavathuka wona irume itumbe ria mudu umi rika ko gothi kabiria uko yaku ha mwana uriku agatura atumagira kuiriaine ameaga na kanu na gathugumo kou gicoka kuma nja tuke mundu ta kuri undu ngikinywa mukwenda aya we kugu mwako ni mukwenda twake bururi tutigwa ka bururi na kiti bururi ucio ri wa mbeca ndaigua wagweta dola dola nedo mbeca cianyu cia bururi wanyu gwĩtĩa nacio iya nania mbeca yaku ngiuga mwambĩrĩria wa bururi ũyũ nĩ ng'ania mũtiramũikirie gĩthaka mũrabunja mũrathambia mbeca mũreria we caina nĩ meheretie cianyu yao japani nĩ yeheretie rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa wambĩrĩrie mbeca cia kwao mũngeretha nĩ yeheretie paundi yake muma America ni heretie dara asio yake. Acha. Muitalia ni ni heretie. Acha. Niki kira tumire muthalia ko bururi uni muhewe yathi. Kira imoya de mwa kuma chiu mutiga igutida mugela de to italenjera. Nega. Egalo muno muduri tiwashira. Mugethe ki? Ni ma togethe ma. No ti uke uri washira.
rina na duramba gwiciri horo wa bururu waku e na riu ma niu no tumionire kuri andu tawe na nikiri muthenya wa muthiri etwagucokiria ngatho muno nikirira ki watuhe na no turicoka ringi guku tondu umuthi yake tuge niko matwekira no turi uka ringi uthinambe na gutwekirira kiu ona ningi tondu ni utwirire haria mbere ati gikuyu ni Musa koguo thaici kwina kirira githobocani muno kia kihumo kia mugiku ni kuga koguo mugikuyu ndeyo history yake i bible ino no hau ni tugacokia hindi wengi ke ngwire horo wa bible ni gikaro giaku nani tukandika maundu mara turenda composition ni chiga choka ikekro handu hamu uyo ciake uyo ciake uri ungi ciake uri ungi ciake ngatu kirikane kirikanino kia ngai na mundu gukora guthini wake nuwa mudu tokikuria kiuria kihuthuri niri muwe koyo adekaga kedu na kalamu na nikija hatumata amenye burisi yake na magana mana na ile ingine magana na ngombe 50 na ciothe irainuka mucii kiugo giake hwaini na itiariagwo ni hiti to muthi na hindi iyo nio kwari hiti nyingi nikii kiarire kingi mwi urio macio no mutige gutinda mukihanyuka mukiuga mwathani agwacio gauti o mukugunikira aya macio mothe no akeigwa no turicoka guku ringi tondu umuthi reke tuge no komatwekira koguo na ni wakeigua uhoro uyu twaria muthenya wa umuthi no igua we na background inene muno hari tafarira twakureheire yari very comprehensive yo uhoro wa ithanduku ria mathani kuma gicibau kia mbere nginya gia gatano part 1 to part 5 koguo no wega ona rugano rwa rirorera ri niguo maundu mangi umarikirie wega fio ri no wega ucoke na hau thutha wirorere kuma part 1 nginya part 5 no tare uri koro ri ngi ni subscribe tere ni ugionete maundu maya koguo no wega go subscribe niguo kuma na gia no muthi no na kuma na gia na tafare no tokone muthenya wa muthi iwe ngiroka newe ngineywe ngineywe na ishu gisigo kamya kere yothe iguka gutire onemwe igakorwo igikuhituka niki ni tondu ithu twenda gukurehera tafarira nginyaniru twenda gukurehera the whole story na nwakogwa igwa ni kwenjera twenjeraga tugakinya haria the fio tukamenya taru wakorwo ni kirira kia mugiku ni hatuurire umuthi ni wakeigua ni kuri makwiraga guthiega o umuthi ni wakeigua ati gikuyu ari Musa riu hindi ingi ni tuoka tumenye ati gikuyu ni Musa maundu mau mothe nitwaithire koguo undu uria wa bata muno ungieka niguo tuhote guthii nambe na gukurehera tafarira ingi njega undu uria ungieka ni gutuhe support iria nene ungituhe niyo ya kuhura kirore kana gu subscribe ni ngatho muno nie njitagwo Mwangi wa Wambui na ndi mucera tondu waitha karimu ni athiaga kauga anga ndi mumbui anga ndi mulgi nie ndi mucera ona mundu ugwitwo Njoroge wambaireri ukiraha anjitire mumbui niwe gitumi nake ngucokagirie mutire mwemenya ia mukemenya utigacoka kwaragia uguo mwaragia tau hari kaundu kamwe ndiroriri athuri ametaga athuri atongoria kiama ndiamera ni kuoya muroereire njira-inĩ tondu 1975 nindekire twekire muruhirio Nyĩrĩ watumire higo ya PC Nyachai ugituma kanitha wa Katoliki uhure ngengere guku tauni nyima na ing'ora tene kwagia maundu matare mone na tueka twathii twanyitwo ni thirikari ĩrĩa yakĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩgĩtũtwara harĩa haborithi twamerire merirwo ni Nyachai acio ni andu a bũrũri ũyũ na acio ni wene bũrũri koguo marĩ thĩinĩ wakwa koguo marĩ kũu mainũke na kĩrĩa magũkuĩte na kĩrĩa magũthiĩte marĩ kũu mathiĩ marĩ ekaho koguo nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndingĩĩta thirikari ndikoragwo hĩtĩtie ndĩĩtaga thirikari nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe nĩ njũĩ ma ĩrĩa ĩtũraga bũrũri-inĩ ũyũ ma ĩrĩa yetereire gũkahigũranio nĩ andũ matakahota tondũ ndini nĩ pati ĩmwe na mbara ya maumau yarũĩrwo nĩkĩ nĩ Njoni cikomboretwo nĩ makanitha na tũkinyia hau.
Nigatho pogo akigo ni jetago mwagi wabui mucera wa bari ya muhari na kemono ryo ngi joroge no atire ni na ni ni joroge wa bare emu boy wa bare ya aigi ni legio boy wa wasira wagathiare ri eitaga wagathiare to ni wahinguriguo ni gathiare agitigo agairo wira wa kigongona kinya baba maitu ni maheire ruru koro de kigongona ini kuma de mwana kinya daike no tondu dideire kigongona gya kirima na ngauti kigongona gya gukuturi kigongona gya kirima mwanake aya muri haha dauteiro mwaka ori atutahetwo yari tuligithaka kuguo ngoragwo ngimenya ati ni thire wako handwo uria mureciria no mugikara na reciria riu wacira handirwo tene niki tondu handirwo ni kuringana na ngai uria vange avagiretie athuria na mari githaka amwe mwecagwo mbari ya mbai munge na angi mari amwe na uria ungi wa embu na angi mari ya miru kou ni kundautiirwo kigongona ni athuri mihiriga igana twi hamwe Tehamu ni. Kito kinyi hau. Ngeda na ni hali adu maria na kiada deda kumahiri. Ane gado. Omuthenya tukihoya, tuhoyaga nyoni iri munyaka iturokere. Nimo maya mahoya. Kambuni ya The Bravo Republic, ruguru wa kambuni nene ya The East African Royal Bird. Iria noyo nyene kambuni ya Adobe TV. Na kambuni ya Vipimo Africa mari na ndeto njega kambuni ya The East African Royal Bird kugerera kambuni ya The Bravo Republic ni manege kwendia mugunda wao wa Kajiado Royal Garden Phase 2 uria wi Kajiado Town mugunda uyu utinangitio plot ya 50 by 100 in a controlled development Kajiado Royal Garden Phase 2 ni ritho na inyuru kuma Kajiado Town hakuwe na ofisi nene cia kaunti ya Kajiado hukuruini cia muka wa gikiro gia 5 star ware Ruat Rock Resort kuri na mai ma kurima ma kunywa vitima farafara gatagati ga facilities ingi cia bata protisi cirari na bisi ya fast come fast serve na taito si tayari arandia na madirector kambuni ya The Bravo Republic Simon Jogu kana Peter Garuja mari Phoenix Arizona furini wa America kukerera namba 316-371-9196 we with diaspora guku furini wa jamhuri arandia na sales manager Joseph Maina kukerera namba 0722-735-569 The Bravo Republic join The Republic of Ideal Deals. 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 Guys, guess what? What? Mudhigi wagitho munigu uga mwanaga tuika ki mutuli laine. Kwa makili ya mami ya kamirogo ere, asiari aliasia na siyao sigira ili adhukuru ine wa mudhigi wa Sharom Academy na Rumoro. Ni marutaga weira makauga siyana siyao nisiagiria Solomonic Wisdom. Leu ni ahotani. Sharom Academy na Rumoro. Tudomidhagi ya mwanagi nyagi ya kiri agetari mafuku ine. Akarugiriria mitugo na omodo. Nake akegwatira hinya wago konka ile midia siya theno. Ale madhukuru mwari ya matogo na gigira nini siya kefurori. Turi ya taranirie. Nao arutani ya ito ni matabuli totajo ruo siya soka. Nego kidira uge. Facilities yothe siya CBC na junior secondary. Guku netu. Hotidhia mwana waku gudhimidira uhoti wago tukakiria edaga motori laine. Muhotidhia kogaya uge ulea muhinyu. Mathomo ini rekia thomere thukuru ini wa Sharom Academy na Rumoro rekia thomere thukuru ini wa Sharom Academy na Rumoro tucerere na Rumoro county ini ya Nyeri na no tukinyire kugerera namba ino ya thimu 0702 234 300 Thobe TV turakwira Sharom Academy na Rumoro these are academic giants Twende, huu ni wito jameni, ume
upendo. Shalom sikitandani. Usibaki wewe kando. Amka wewe fulani. Tukatafute uondo. Usiketi wewe tu. Twende shalom, twende. Watatoka wote pwani. Wakija hapa shuleni. Hata kule warabuni. Shalom kwao ni nyumbani. Ukienda Marekani. Tajua tu namba wani. Usiketi wewe tu. Twende shalom, twende. Shalom sasa inavuma. Masomo na michezoni. Yajua dunia nzima. Wakukataa ni nani. Ndio maana takutuma. Utembee uoneni. Usiketi wewe tu. Twende shalom, twende. Kuna wale wanasema. Karo yetu iko juu. Umesha chunguza vyema. Ama ni muda wotu. Ndio ya shalom daima. Kwa wazazi ni nafuu. Usiketi wewe tu. Twende shalom, twende. Shule yetu ya shalomu yapendeza tu. Hata Bimwangi mwalimu apendeza tu. Hata director Kihagi twampenda tu. Twampenda tu. Twampenda tu. Usiketi wewe tu. Twende shalom, twende. Tumemaliza. Kwa makiria mami ya kamilo kwa etano na etano, akoleto ale mutari wa guatanea ya World Health Organization, WHO. Akoleto ale mutari wa guatanea ya United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCO. Akoleto ale mutari wa guatanea ya The Common Market for Eastern and Southern Africa, NEOCOMESA. Akoleto ale mutari wa Ecumenical Pharmaceutical Advisory Network, EPN. Akoleto ale Life Governor wa Agriculture Society of Kenya, ASK. Ale lecture munene wa Egerton University, HEDIO. Igito Egerton College, atanadhiye kuogela madhomo moligitani mafurini maruraya. Akoleto ale joru ya odhuduri wa dawasi ya koligita mahiyo, Ethno Veterinary Medicines. Nemodhuduri wa mawa dawasi ya mimira nazatabi Crop Protection Products. Ne veteran wa Mau Mau woko furine. Na ne mwamu keri wa gerenwa yao president. Nio the head of state commendation, HSC. Nio do wa uhotani wa mawira make. Dr. Jack Kagu Wagedhae. Healing is a process. It's not a day's event. Dr. Jack Gidhae. Nemorigiti woma wa madhina ma afrodiasi kana hinya wa odrome. Weight loss. Arthritis, ulcers na gastritis, infertility, contraceptives kana gofagosiari, general chest problem, sickle cell anemia, malaria, typhoid, amoeba blastosis, diabetes, high blood pressure. Nare manjwile dawa sikiregela mwiri, niguo antimicrobial resistance. Leuthi na wanyu, wadhira owo. Utari wa Dr. Jack Githae, niguo sagiri hane negodhodeka dawasi ya ingo gita COVID-19, Ebola, na uge uri alinaguo wali giti, ala uga no honie magu. Utane siri ya gosejia divitari kana dawa, abawala ni na Dr. Jack Githae, dagi ya gotari age kohe, kana akoli gite. Dr. Jack Githae, toginya agotori na sidano mwiri, kana captus mehuko ni adhodekete masani onyuageta sai mosere ofisi nina ne mwena wa Rurengo meeting point county ni Anyere kana Nairobi mwena wa Donholm shopping complex ona kana otoserele Gong Road's Faith Church International kwa uhoro makeria hurathi mweno 0722442501 kana 0721 6595 00. Urigiti tiko bahatisha. Nifoti siya magani ya nasi ya mwanya. Ili ya dhobe tokoleto toki kulehera. Dhobe siri okirine. Dhobe siya metageko. Kire maditi. Nidhole ya odo ire onakana muro wa mulemi. Siyago koruo siko etoka gani kukodwe ura subscribe. Tiga usiguwa ganado. Subscribe omothe tukwe geto mikia why life is for the living. Nige, tarumina nenda imesia Facebook na Twitter at Dhobe TV. Tukwe kiebele. Subscribe. Dhobe TV. Oyu, niyo dhamaki.
Subscribe now.